ciama na morirũ mahoya hoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ ndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai gũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire gũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩ ndacokia ngatho gũcokia mbere yaku baba marĩa ũnjĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho nĩ wega mbere yaku baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire matatu-inĩ no mthirĩri thoko-inĩ no mthirĩri jeshi ya riri no mthirĩri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka nĩ ndacokia ngatho Ngai wakwa rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa mathaka mawendo njerekeirie kũrĩ we yũrĩ igũrũ mũno nĩ ũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa wa ũrĩo na ningĩ wa motho no ciama na morirũ
Andũ na rata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio, na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra. Nĩndacokia ngatho gũcokera mbere yaku Baba, marĩa ũnjĩkĩire nĩ wega. Ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie, ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo. Nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko. Amũkĩra ngatho mbere yaku Baba, nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte. Ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie, na rĩrĩa ndokire ndengeretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra. Rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ, kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe. Amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndauga nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ngatho ici ciakwa iroũkinyĩra na mũtararĩko mwega. Igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe, no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue. Ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩ wĩkĩte wega, nĩ wĩhokekete nĩ wambararĩte. Amũkĩra ngatho mũnene gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia ngatho nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire nĩ kũrĩa ũndutĩte. Ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndũngĩkiuga ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba ndarĩ mũndũ atarĩ ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Thank you so much. Etagwo Shiro Ana rwetagwo nĩ ngatho
na uguo niguo githa giathirika githa gia kumatha githa gia guthukuma kiambiriria umuthi ni Wednesday kana ni wetatu ni Wednesday tariki 12 mweri wa 11 muthikiriria mwaka naguo ni wa 2025 thaa inya handete na ndeka 48 mucio tuginota na Inoro FM na gatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututue ceceni yaku ria hothe ori karibu sana tukaoka atinyurairie mwaki tobe tukugeithie ngeithi ciaku tukuria how are you, good morning to you, we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kwana atia ni urairie mwaki ni orokire kumatha tukaitina go neitha wici na ko twasimatha twasione irumie moko ciarumie moko nake Ngai atotaithia gocira matagai mena to live muna Facebook page yetu Inoro FM, to live YouTube kone Inoro FM, X and Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official kuguthoka twika munata wito twarerie na njira ya SMS thie kuria gwa 22989 rekete manyawe how is your Wednesday morning wetagwo muthenya wa wendo no wetagwo woman na crush Wednesday na karibu sana hari arokire kumatha withoko-ini ukiendia kana ukithogora good morning wigara cine yaku we makanika wina gathoko gaku ukiendia nyanya ukiendia itunguru ukiendia thukuma wina bebe wina nduma na withiini wa Inoro ona we good morning withiini wa gatuka gaku ukiendia iria ukiendia sukari ukiendia tumacani na ona wewe withiini wa Inoro asante sana reke tuhoyete ko turokire kumatha reke favor ya Ngai etidanie na ithui Kenya na kuraya na Kenya oyeza muthenya mwero kirathimo kiero gitubike igano gya kura Ngai ne thagio tugawokira rucini wa mathaa wakora nyakumagara hinya wakurangithia magoro maku thi iraga Ngai ne thagio ti kawaida ati kwagira asha ona tigothinga atugane thana tugiwa kena iria aturokageria orocine niende mwega ukare utoba tuligirie fugo kigima kya rwimbo rwa mweta gushiro ana rutobatie wairo wega karibu sana oyaza gaiwa ibororo koina rotarie tamaro ai madaka mawendo terekeire kuriwe nidashokia gatho gaiwa ibororo koina rotarie tamaro ai madaka mawendo terekeire kuriwe yori goro muno ni ugegetie ngoro yakwa mwena wakwa woreo na ningĩ wa motho no ciamana morirũ mahoya hoyaga gwanete ũkĩhingia nĩ mwe thutha wa rĩngĩ ndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai gũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩndacokia ngatho gũcokia mbere yaku baba marĩa ũtĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte. Thank
you so much Shirowana. Rĩu twĩ sawa mũthikĩrĩria. Rĩu twĩtiare kũmatha. Reka indo irũmie moko. Igĩkinya mũgwanja reke tũkorwo twĩna kanyamũ. Good morning. Nĩtagwo Wakarĩndĩ mũthikĩrĩria na niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũmathe. Wakarĩndĩ nĩ wandeithi na ndeithi nĩ baba oyesa. Na niko chonjo. Nimelala poa. Rwaka kuzuri. Tuko salama. Mimi niko salama. Good to see you. Good to see you too. Mimi niko salama. Yes. Usalimini. Majaliwa ya Bwana imekuwa pamoja nami. Nikaamka sawa. Nikachukua gari na nikaja kazini. Pia mimi ni buheri wa afya. Naam. Mola amekuwa mema kwangu. Naam. Nashukuru. Naam. Si jambo la kawaida kuamka kutembea. Naam. Ni neema ya Bwana. Amina. Faraja yake inanitosha. Naam. Chogoria le. Chogoria gas. Chogoria gas ile. Ndwelirwo handũ ha muktatha wa Dodo. Chogoria. Ndatwaria Gĩthweri. Gĩthweri nĩ njohĩgĩrĩire. Gĩthũngũ nĩkĩo? Aca nakĩo. Maheni. Gĩthũngũ. Maheni kamothe. Turari ha mũthenya ũngĩ tũgĩka gĩkonyore interview. Rĩu tiganeo. Wathire kwaria Gĩthũngũ ũguo ũkĩmeria rũrĩmĩ. Mũthikĩrĩria nĩ mwega. Nĩ harĩirie. Rĩu nĩ ndĩharĩirie. Ũreharĩria nĩkĩ? Kĩrehe. Kĩrehe Gĩthũngũ kĩu. Niĩ ndĩthomete niĩ Wakarĩndĩ. Na ti mũndũ ũgĩte ndũrĩ mũthomu. Gũtakĩrĩ mũndũ ũgĩte ndũrĩ mũthomu. Muona tharĩ stories cia njamba ngĩmwĩra ndarĩ mwarimũ mũgima. Awarĩhagwo. Ĩno nĩ ndarorete igũrũ ndatigire wĩra cukuru gĩkĩhingwo. Ai. Endi. Nĩwe warĩ principal kana? Ndarĩ deputy. No na principal ndarĩ na uge kũrĩ niĩ. Anene cukuru ĩyo tondũ yarĩ NGO rĩ. Magĩũkana niĩ monaga. Matiatindanagĩra na manager. Wetagwo atĩa? Mr. Simon. Teacher Simon. Teacher Simon. Ndaumaga wa Mburu. Manager angĩatuire gũka nĩ nionaga. Mwarimũ abatarania kũrehwo kũu nĩ niĩ ndonagwo. Okorwo mwarimũ ũrabatara kũrehwo nĩ niĩ ndoragio na ngamwĩka interview ngamũrora kana nĩ mũkinyanĩru wa gũthomithia ciana rĩu akandĩkwo. Mwarĩ na arutwo taigana ũguo? Twarĩ na arutwo cukuru yothe rĩ ĩtukanĩrĩtwo kuma tondũ nĩ twarĩ na mbembe nginya class 8. Twarĩ na arutwo ta 73 tondũ class 8 yarĩ na ciana mũgwanja. Class 8 yarĩ na ciana mũgwanja ĩrũmĩrĩirwo nĩ class 6. Class 6 nĩyo yarĩ na ciana nyingĩ biũ, nĩyo yakuĩte cukuru ĩyo yothe. Yarĩ na ciana 42. Mbembe class yarĩ na 2. Yarĩ na ciana 2. Haya class 1 nayo nĩ yageretie biũ tondũ nĩ ndathomithagia kũu. Itanatuĩka promoted. Na nĩ niĩ kĩonereria ndari na ciana 13. Arimũ nao marĩgana. Arimũ twarĩ ingĩ gũkĩra ciana. Ĩkondo kwarĩ na mwarimũ wetagwo substitute ũngĩtĩra kũnyitĩrĩre. Twarĩ na arimũ nginya tũtiamenyanaga kũu. Na kĩoro twahũthagĩra kĩmwe. Kĩoro gũtiarĩ atĩ gĩa staff. Wakoraga mwarimũ wa natharĩ nĩ egũtwarĩte kana na nĩ ndĩrenda kũingĩra. Robert ruta kana tondũ gũtiarĩ atĩrĩrĩ cukuru nyingĩ rĩ cukuru nyingĩ gũkoragwo irathi ici cia thĩ rĩ mbembe PP1 ikoragwo na atumia arimũ kũrĩa aca mbembe class yakorwo na mwarimũ wetagwo teacher Robert. Na class 1 yarĩ na ũngĩ wetagwo teacher Samuel. Class 2 yarĩ na mwarimũ wetagwo teacher Mary. Rĩu Robert rĩ atwara tũirĩtu kĩoro. Rĩu Robert na nĩ athire wega kũroka Tara. Yakoroka Tara. Alifly. Etagwo teacher Robert. Rĩu rĩ ekũu rĩ rĩu amenya rĩu atwarĩte kairĩtu kana kahĩ ka baby class we nawe wĩta teacher Simon no waigua kũguthũka. Na rĩngĩ nĩ warĩtwo tũboco tũtiarĩ wega. Ithe twagĩtindagĩra. Arimũ magĩtindagĩra. Na rĩrĩa twarĩgwo tũkarĩa ngima na thubu. Rĩrĩa tũikarĩte wega twathia tũkarĩa ngima 10
na thubu gikombe tugoka na toothpick tukera ciana mwaraga guthoma mutigaikara maica ta maitu twaria nyama twathia andu etagwo ha muthe harugagwo thubu na ngima na mutwe ringi ni twacokanagiriria ringi tugathie tukaria mutwe nuthu turi arimu ta mugwanja na thubu muingi na ngima ya bote tugacoka riu cukuru na irathi citu ciakitwo nuthu uguo nuthu ni mabati iguru ni cia mabati iguru ni mesh wire iguru ri gutiari ati kuhinga ndirica urakihinga na atire ona murutwo wa wanu ni arona thiini tondu mabati makinyite nona ngoro uria ciakagirwo ona uria ngoro ciakagirwo irathi icio cianaga waigua kwagĩa karugo gaka getagwo ngoma ciaka karugo kau goka gakakua nginya mabuku marutwo ona kirende kirathi giakuirwo wanu egekuo wakorire wanu enyitanĩte na wabici arimũ kũu nĩ kwenda kũra teacher Samuel rĩ nĩ akuĩte ranji yarĩ na thubu ĩgĩkunũkĩra mbagi-inĩ teacher soup ina mwagi akuĩte gatoero ka waru agĩũka ũguo rĩ gacuku tondũ akuĩte na gacuku gaka ka maguta rĩ no ũngĩkahihinya rĩ nĩ gakunũkaga akĩrigwo atĩ nĩkĩ kĩratata akĩona nĩ mũrutwo wa thiri teacher soup yako waku nĩ ũraitĩka mwarimũ supu yako inamwagika mũtũrĩre nĩ mũtũrĩre rĩu ndagĩkwĩra nĩ njũĩ gĩthũngũ rĩ wathomithagia subject irĩkũ niĩ ndathomithagia ndambire gũthomithia ingĩga promote rĩ ndathomithagia wanu ngĩoneka rĩu niĩ wanu wathomithagia subject ciothe ni ciothe ndikĩrĩ mũthomu ngĩthiĩ 8 aya rĩu ndathomithagia class 6 7 and 8 senior eni nĩ deputy ũrĩkũ wa gũthomithia wanu ũrĩ waigua deputy arathomithia wanu we ndathomithagia nĩo mũrutwo angĩanjũririe kĩũria kĩritũ ndamũhũraga be ciũria icio nĩ cia university mwĩra nĩ cia university ndũngĩnjũria kĩũria itoĩ no ũkorwo enda kũwĩga ũngĩria hiyo swali ni ya university hiyo ukienda university mtaambiwa kũnjũragia kũrora bĩrũ nĩ ndũ Gotira maitho makwa na iguru okuri we muheani wa moyo wewe kuyalio waliumaga gotira maitho makwa na iguru
maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragira, maingĩ mamo magatigia ngoro yakwa, na rĩmwe maithori makambia gũitĩka, ngahorera njetereire kiugo gĩaku. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, tũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, tũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie, na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, tũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, tũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Etagwo PJ Congo, rũrũ rwĩtagwo Ihoya, beautiful song. Ndaigua wega mũthikĩrĩria, niĩ ndiĩkana waigua very nice. Taigua gĩbungo kĩmwe tu, just one kĩa mbere peke yake. Taigua nĩngũtira maitho makwa na igũrũ, kũrĩ we mũheani wa muoyo, o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga, ngathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra, maingĩ mamo magatia ngoro yakwa, na rĩmwe maithori makambia gũitĩka, ngahorera njetereire kiugo gĩaku. Baza Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, wĩtheretie
Gaitheka sana muikari wa Nyandarua County, gaitheka sana muikari wa Kiambu County, Nyeri County, Kirinyaga County, Embu County, Meru County, Nakuru City, Eldoret namna gani kugwetha. Thank you so much. Ni kwenda gutabura hamwe na gutwa Inoro FM session yaku kona jitagwa Wakaresh. Ina ni jitagwa Kamode. Na SMS nyingi muno muthikiriria ukigawe tuned entuko tugicimurika thutha wa kahinda gatare kuraya. No ni wona muthenya wa Friday. Yes. Kundu gwetagwo Nyeri County. Barabara ciothe iroreterwo are mugithi munene muno harireirio ni Inoro TV. Magithie na mbere na gukongoera na gucokeria ngatho we mwiroreri wa Inoro TV ni undu agukorwo na Inoro TV ihinda-ini iria miaka 10 mugithi muthikiriria ugakorwo haria Bantu Africa Resort na ni haria Marwa haria junction ya guthie na Nyuki kuni kuo mugithi munene oharireirio ruborigithio ni Tony Yanga Gasheni 90k Kamso na tugane Friday no haria Bantu Africa Resort mwena wa Nyere shemani natagathia kwa mugithi wedete Joy wa Masharia DJ Mac George Msaperi na KMC wa igogona rere ne Jornato Gikonyore. Yes. Atagathi wedete Inoro TV na Inoro FM onao ni magekinia kuokosa uchekwe. Wene kuga Friday no ithuothe tukomane haria Bantu Africa turie mwago turie ikeno ani kuri andu matabatara kwandikwo haha makinyaga mbere ari andiki mandikitwo ndora gucokia ngatho gucokeria ate amundu ate wa aneto nekoyoria karinya eikia mokine okoyore wiki nawete mengera lokamate singeoha ate amundu oza Yanje poa mambo mko sawa tu nikihoreirio gaukaje anku maintain tu na kuja ku maintain tu man. Horeirio ndo tari nomo. Are you okay? I'm very okay na maintain tu Nike gigs just maintenance we sawa mko sawa man, life yangu isikumbothe aya dikashughulike nawe shughulika na maisha yako nayo yako iko aje acha inajishughulisha hata hiyo we sawa munene tika nyide sawa noko tokombanga iso omani kuria umakwana atia auga dikauga kuhoreirio ugo wakaridi wa deithi na deithi ne fafa umelala poa nimelala home poa. Nashukuru Mungu kwa kunifikisha mahali amenifikisha. Amen. Tibira ndaruta agware. Oh. Na nime maintain tu. Nini shida? Acha tu Mungu aitwe Mungu. Kanada nyuta sai. Umekunywa chai? Sinjakunywa. Ndukimweto mai tuonekane wikate. Ndamweka ine. Andira tuga mukawega. Gretigire kugamuka. Udohoreire wega. Mimi nataka ngaukiwa violent na kiburi. Me today is my time to meditate and connect with my God. Mero ni Jeff ugire marua. Nekio. No nekio. Agio kira sawa. Eno ne marua. Ibin ukoretwo guko ugetishira andu maisha. Turakohe maitho kahinda karaya. Ginya tugage tukwenda your guts. Na kiburi yako. Urakinyire handa urariganirwo Jeff ni munene. Woka harucine wa mwira. Tia maidi wira wake. Amenyerere wira wake. Weru atia? Ajirani ya kunyandikira marua dikanae kuingira gate ineo. Nikio hana uguo. Nemo yacio. Ndukwenda marua? Ndikwenda marua magiko. Haya. Ona rigo kuwa uguo munene. Akire magiko. Wena wende marua roka gufuto. Ndene magiko. Kai wendete wira waku? Nyendete wira wakwa nikio ndokaga.
ali na Jeff mumwire atiriri some things that I do here are out of under influence of alcohol. The inner me is interested in this job. But if Jeff is trying me, apart from facing the real me, haya ndo ndemo fute guti undu itangika nake. Etikire tuikaranie na thayo. Etikire thina mbere na guka wira nigetha onake akorwo na irinda riega guku. Ate akorwo na irinda riega guku. Oguete irinda akorwo na ihinda riega guku. So iyo ni apology yako? No njuge ni ndacunga muhera kuri yo ntugere tutwike serious. Ndacunga muhera kuri Jeff Kuria na ye ni munene wa no ni munini wake ndi munene wanyu. Inye mutigakinjire mugeciria ati inye nongi okay umuthi ni kuhorera no ti ati mukinjuke uru nigatemanwo haha. Ugatie kuona uguo. Ni wendete Inoro? Nyendete Inoro. Ni ceceni njega? Ni namba ĩmwe. Na niyo iraria. Na ona aria mana turumari matirakĩrũtũnga. Sokera gigs no agohoreire ni kiega. Sokera munene. Ugatiriri. Inoro ni iraria. Yes. Yokohama. Iraria. Ego. Tutirarega marito. Ego. Nacio maturumaga ri matirakĩrũtũnga. Maratunga ki? Ni maratunga riri. Andu ni morite. Makorera ko na ukari magatigari uhoro wa kunywa riu moka gukuraria riu moka gukuraria. That deserves a high five. That's in the Adani matigete kunywa magoka riu kuria gukuraria. Uruga kuma ngoro-ini kana gucaria no kwiyaririria wira-ini kuma ngoro-ini gitina do have hand ne njikite riri research yakwa ni ndimikite ni njaritie na Wanjiku on ground wa ground na ngasikiza ground ngaigura Wanjiku arauga riu haha turi niho turi so ino niyo iraria na riu toso ni kambuni Jeff ni aroka kadaiti hado ata we sawa kiora mwitigira Kira Jeff ega maundu maria njira corona tata kure si utenda an apology duki apologize we like officially corona tata kure kiasi ndio mahitia maria mothe wikite just say sorry kura mwire kura Jeff ni sorry kwenda kuga Joy kura Jeff ni sorry na njire Jeff ni atunyitiriire guku na tumucokerie ngatho ni ati riu ni turakura na ndakana kue ngoro ni ithwe na ndakana noge ni ithwe ona onero atia aria handu-ini haku ti ni ithwe niwe ndakana noge niwe ithe tutira handu tumuhitiirie ndakana noge ni ni uramwirira ki what are you promising him kahena kiho ndamugurira keo kiwira ni ngo deliver niguo ni ngo deliver na undu ucio ngingwikira Jeff ni riri ni ndikinyaga tene nyaranganire ndige gukaga uria ndirenda gukutigwa cucu witu ni akwiririe uguo ndona mura ni wagorire ceceni anjuririe na ki ona wagakiria wagorire nakio mathukia nda gukinyira ku aim to the sun
nginyire to the moon andi akinyire hari miti Rebaroro Rafilis Buthia nitukuruthaka wega githaini gike kingi tondu riu thaithano ni irikitie kwihanda tobe tuingire metheni temoro Fidelis Wang'ang'a haha ni thaithano cia rucine. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rucini. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano ma MCA na kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya kaunti ĩyo thutha wa gũkorwo ĩtekũheana basarĩ. MCA ya matongoretio nĩ mũnini wa speaker ũrĩa nowe MCA wa wodi ya Mutithi Jinaro Jamumo, MCA wa wodi ya Keine na mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Godfrey Murimi, ũndũ ũmwe na MCA wa Kangai Njirũ Wambu na mũrunawe wa Inoi Frederick Maina makoretwo makiorota thirikari ya governor ani Mũmbi wa Igũrũ makiuga nĩ iregete kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Kile marandĩka marũa ya kuga nĩ marenda mĩthenya ĩngĩ 14 mahote gũcokia kĩũria kĩa 60 million cia bursary. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ĩno bara ya gwĩtia milioni 60 ĩno ndũkwĩrica gĩkundi gĩkĩ na assembly ngima no mũhaka ũtũcokerie kĩũria. Nĩ ũndũ wa gũtubĩra mũno tondũ rĩrĩ wathi Murang'a ona mwaka ũcio no maheanire mwaka ũyũ tũraigua no maraheana na our neighbors na MCAs ya kũu no maratwĩra mbeca iraheanwo. The court pronounced itself at tũngĩgĩa na agreement national government through the Ministry of Higher Education na matwĩtĩkĩrie no tũheane bursary. If that attempt has been done tũtikĩonio nginya marũa marĩa mandĩkire ministry kĩrega so that we know that's the reason.
ogwo kira kiru muno tugia ko information we are going to go for it na nikyo turakinye turoga atiri to ni marega guke tukiaranirie bungeri let us go to the public court. Ede agetetera muthenya wa ira gavana ani wa iguru augite thino uyu waumanire na gucenjio kwa mawatho ma uheani wa kigina giki wa iguru araragia thutha wa kuruta ndumiriri yake kuri bunge ya county. Ko tugakiario na ni moigo na twari ohoro ucio ni kaundu ka basari mwaka uyu muthiru ni undu wa mawatho gucenjio na watho waumire kwa control of budget ukiuga counties itigakorwo ni iria heana mbeca cia basari magicenjia watho riu watho uria wikuo ni turumireire no turathi tugitindikite tukoretwo twetereire kindu gitagwo gazette notice ni undu kwina procedure ya gusign IPA agreement wa sign uthie ginya kwi attorney general ya uma kwa attorney general icoke IGTRC icoke uke ithie kwa gazettement isainwo ni minister wa education riu ninge tuthie gazettement twetereire gazettement na mwaka uyu go hope tutigukorwo na any other changes in the regulation niguo tuhote kuheana basari mwaka uyu. Muingi no uthiete na mbere na kuruta moni ngurani kurumirira gucokereria gwa president wa kana Uhuru Kenyatta utetini wa bururi na ritana riake ria tongoria kuhura uteti utari na irumi niritugiritio ni muingi ukiuga tinginyagia tongoria marumane niguo magie ngumo ni mwandiki witu Patrick Njoroge waranirie na muingi. Gucokereria kwa president Uhuru kuwera Uhuru Kenyatta uteti-ini riri urugari wake uteti uthiete na mbere gwakiriria gitaro-ini kia Mount Kenya na icigo ingi cia bururi. Miario ya Uhuru ya gukania arumiriri ya kiama kia Jubilee kuruma atongoria angi ninyititwo mbaru ni ya Kenya amwe makiuga ni njira ya gucokaniriria bururi atongoria matekurumana. Yarekire wega muno kwaria wega one ni mu Kenya na ndio bururi kana ruri ruko rugithikite ria basai tia gucokanira na kwaria horo wa irumiri hau nero gire wega andu matie kurumana na hone itio tondu bururi ni mwitu na onake ena right cia gukorwo na kiaria ona gutia kura na kuona tukire watu mathiete na mbere na kuhurira ndebe wira uria Uhuru arutire hindi ya wathani wake wa kurehe andu hamwe makiuga uteti wa bururi ni ugucenjia wona atongoria metikira kunyitana. Leo kiama cha Jubilee kuligana uria mutongoria wake kana Uhuru ndio wake mwaka ndio kirera munene muno na leo tukona thigoti na ginya tari atongoria maki mtandi magaja wanata magutigana dunia soketi kama cokaniriria ya maini kimwe ni kurania magigi pale ya terere kana kerere ya makombe kitu kama mai so mtu achokeria mutongoria wa chama cha Jubilee bado onora mai ukitandi ni ni watu wote magigi ando amucokeria karo na kuona Akenya mathiete na mbere na kuhinyiririka ni undu wa murigo wa magoti maria thirikari igathikite. Akenya marauga kunyitana kwa atongoria ni gukurehe mogaruruku ma utongoria mwega bururi-ini. Mundu ta Uhuru ararorwo uguo kona atiri ithuĩ turiruri na ithuĩ turiruri mundu uria wi haria mbere itu maundu maria atwarithia ri arahinyiririo mundu tondu wathani muingi guku inyagiriria mundu no tuhinyagiriria andu aingi riu Uhuru ni arwete uguo kona atiri andu aya twi nyumba tungicokanirira ri maundu mangiri no mahanike na makoromere na rere githurano kinene kia mwaka wa 2027 gitiete hakuhe miaka 2 kigera kinene ni kana mwaho wa mung'ethaniro ni ukuhota guthiminda thiriti ya urumwe uria makoretwo marongoreirie. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Amukira mohoro mangi kihanda thaa thita njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupo. Timu ya bururi ya Harambee Stars ni tungitio igutha inene thutha wa athaki amwe a kwihokwo kugia na nguraro na matigakorwo makinyita itemi thiini wa ngucanio cia kiurata iria Kenya ibangirwo guthaka kiumia giki. Kenya ibangirwo guthaka na Equatorial Guinea muthenya wa Jumaa yukite na thutha ucio yonane maitho kwa maitho na timu ya The Lions of Teranga ya Senegal tariki 18 mweri-ini wa 11
ende munini wa kocha timu-inĩ ya Harambee Stars Vasily Manosakis augite mena athaki a kuigana aria mekuhota kwandikithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ngucanio ici. But a lot of the youngsters, I think you've seen for yourself, it's almost a new look Kenyan national team for this upcoming friendlies, and that's what it's about. Of course, we try to win every game that we play, and we know it's going to be difficult, but that's what the approach is. The approach is to approach the game to win the game, and in the same time, during very difficult circumstances, you know, with the oppositions that we're going to face, these boys will grow, and that's pretty much the objective. Ngucanio ici cierĩ cigakorwo cigĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Turkey, na ũmwe wa athaki arĩa megũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ hamwe na Aldarin Kibet, teenager ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa Celta Vigo gĩa bũrũri wa Spain, na ũrĩa ũrakorirwo akĩamũrwo ta arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra timu ya bũrũri Harambee Stars. I'm really excited because everyone knows it. It's a dream for everyone. Every young kid playing football is dreaming one day I represent the national team. For me, nimepatiwa chance. I'm really excited because in that process of accepting that, yeah, I'm here. Your disbelief inaanza kuisha, naanza kujimotivate niseme this is the time. Nake munini wa president kiama-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩwe McDonald Mariga augĩte kĩama gĩkĩ kĩraruta wĩra na njĩra ya gũtambũra na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ kuma ngathĩ cia matũũra-inĩ. Akĩaria na metha ya tũbũ wa mathako arĩ mwena wa Budalangi, Mariga augite kwĩna iheo nyingĩ mũno matũũra-inĩ iria citarĩ cirarutithio wĩra. Kama federation tunatambua sana talent ya mashinani. Kwa sababu ukiangalia hizo timu zote zimecheza tuseme under 17 women, under 17 men, under 20 women and men national teams. Ukiangalia vizuri utapata wachezaji wengi tumetoka mashule za huko nyumbani. Under 20 women wale walicheza walitoka hizi shule za hapa. Under 17 iko camp, wengi wanatoka St Anthony, wanatoka hizi mashule za West. So hapa mashinani sisi kama federation tunakuja sana kuangalia wachezaji wale wa future. Oho muthaki ũyũ wa tene wa Harambee Stars na Inter Milan akiongerera atĩ hena bata mathukuru ma mathako bũrũri-inĩ kwaga gũkua ngoro na gũthiĩ na mbere na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Counties wanakuja wana come up na academies, walisema kila county itakuwa na academies zao ama kila constituency. So I think in the future itakuwa mzuri kwa sababu tutakuwa na mahali watakuwa na centers where they can meet, na pia sisi kama federation tunaweza kuwatumia coaches wale watakuja kuwa coach huku chini mashinani. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tũbũ wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hair relaxers nĩ njũĩ nĩ ikũhũthĩka na nĩ ihũthĩragwo nĩ andũ aingĩ. Ici nĩcio twĩtaga chemical cia kũhaka njuĩrĩ citũ. No nĩ ngũruta mũkana chemical kwĩ mwana ũtakĩrĩtie mĩaka 12 nĩ ĩtiganwo nayo amu ĩtũmaga njuĩrĩ ĩyo ĩkorwo nĩ yahũtha texture yayo na ĩgakorwo ĩgĩtũma ona nginyanagia scalp kana ngothi ya mũtwe ĩthũkĩrwo kana yage gũkorwo ĩgĩikara na mũtaratara ũrĩa mwagĩrĩru. Hair relaxers kana chemical kwĩ mwana wa thĩ wa mĩaka 12 nĩ ĩtiganwo nayo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Miaka 30
25 ya utungata wa Safaricom riu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingita makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandra na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs a Safaricom. Ongerera magetha urimini waku wa waru ukihuthira dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ igitagira waru ciaku kumana na mirimu ya ba na we ukongerera magetha makiria. Don't gamble, choose Syngenta. Nigetha kia msiriri wakarido wa Davy Simon Kamonde muthenya nogakia vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume, ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Niweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitwatwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Niunogetio ni mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Ihinda riri andu aingi mena mathina ma besha ufataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana ni nyumba kana ni thibitari o haria ungendera besha kuri na Berry app iria niyo ya gukomba besha thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya gukukenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muremu wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciena ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora Red Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambiriria kiega igikura. Irio cia afya bora ni ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na wakarindi thĩinĩ wa Inoro FM. Murio thino twakumenya he mundu kwendete mundu wiciragia oro mawega kihoyaga kuhoera wega tutire kindu kimurio thino twakumenya he mundu kwendete mundu wiciragia oro mawega kihoyaga kuhoera wega. Ya kuruga wawa jiko ni kwendete na ngoro yothe. Ya kuruga wawa
Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Ndegwa wa Kirase Kwendwa kwendwa Sitihati Kendo kega kuido ciothe cia thĩ Wĩgĩkeno kana kwĩna thĩna Oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa Ndĩgwĩtaga maĩ Sitihati Kendo kega kuido ciothe cia thĩ Wĩgĩkeno kana kwĩna thĩna Oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa Ai akoroga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Ai akoroga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Maina watu Bruce Aigania wasoso Kirondo Korwa ni korwara na geroi Dakorwa ni rato tui mwega Jiguana orwe morwaru Ora metwa ni kwe kirondo Korwa ni korwara na geroi Dakorwa ni rato tui mwega Ai akoroga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Ai akoroga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Kendo wakwa Tene na tene wikeno ciakwa Kuheithagie gĩtĩo kũrĩ andũ Na menyagĩrĩre toro yaku Gũtũra kwendete kendo wakwa Tene na tene wikeno ciakwa Kuheithagie gĩtĩo kũrĩ andũ Na menyagĩrĩre toro yaku Ai akoroga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Ai akoroga wa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe Uka Wendete biũ Kuroga wa Wanjiku na muno muno nyodo wa Wendo Wednesday. Good morning. Igwa. Wow. Oh boy. Asante sana Rweta wa Kĩndũ Kĩega Kuroga wa Wanjiku all the way kuma Gaturi Kaune Murang'a county number 19 Kanathe county uria kwa Irogo wa Kang'ata Mena Jonyo tu wasalimike sana sindio Mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Gaturi nake etagwo Ndĩndĩ Nyoro tondu Gaturi Kĩharo constituency Mheshimiwa wa Gaturi etagwo atia Gaturi kĩrĩa MCA uyu wa Mũini etagwo Gathe wa Njeri Big Kim Studios etagwo Wadi
Gaturi Wards etagwo Gathe wa Njeri former MCA waku wetagwo Mwihaki wa Kamau iyo cio ngifomoro ire ya mbere maitu thaa muthikiririe handite kana ndagika 22 mucio tugino tana Inoro FM na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku anjitagwo Bakare na niĩ njĩtagwo Kamonde umesalimiwa sana na Baba Njao ndageithĩka wageithio ni anjĩtagwo Konyore Baba nduriza sawa Tito waca thengi muno kundu gwetagwo Mbarigiti kuu no guthirereka Wakarire good morning ngeithiria Kamonde na mwitagwo Gikonyore gukurubiza fly over twendani sana etagwo Jathimana Kariuki Mucovi wa Gathambi Adimiro King'ori wa Magumu gitao wake Mbatagataga mukara stage no dread ya guo na irato cia thiguko by the way karua kahwane keru riu no tuthiete Robeka wa Karende etagwo Njorogetwo Kadero githua koine wa Kamasharia santa sana nimekucheki Michael Jogu wa Kiferegwe na mwitagwo Honorable Serafina wa Kenyajui ni wageithio ni Fauro wa Jeni ndageithika sana na ni wageithio ni Helen Ma Ignatius Mutaboine nawe ni mwitagwo Steve Tacha na Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo ni makugeithia muno kana ni mamugeithia muno ni twageithika na kuo guku mwena wa Facebook maihurite guku matongoretio ni Jacinta Mutua na mundu gwetwo Simon Prince de Molo na mundu gwetwo Esther Dew na mundu retwo riri Murige uyu mwari wa Murige Joki Murige Kariuki mwari wa Kariuki othe meguku na Simon Prince na he murata wakwa ndirenda tumuheanire pole Risco muria ndirakwiraga uhoro wake ni maraehereirwo ni mama wao witagwo John Kariuki wa Inaina pole ni sana na mekumuhurukagio muthi mwena wa Karau kuria Micore mundu wetagwo Samuel Gatia Samuel Gatia sofa odomeire message igana rimwe cia kunjira we tuned I mean mugeithie ndiye kimugeithia Samuel Gatia na araita kwanza mheshimiwa MCA ni ugutugia ati wa DCP Nyeri town munene ne twetekira we tuned ne twagutambura mune twakugeithia no geithike muno na all the best all the best all the best all the best wakati ndakwira atiriri ni ndanditaga riri na ndeto icitikauma ha na ikuma ndamenya wewe reka kujira hanaja hebe utigane na oyo ndukajererie na hinya Kamonde we ni nda sore Ikonyore we sore Kamonde no menya ndi ndirabirie kuona uritu wa nyamu yo waugire haha ati hana njahi ndatheka we sore Kamonde ngegukirira ndo hana njahi na ni hana Gikonyore sore Kamonde sore ndamba ndaigua ndeto iria ngwaria haha ciumite nja sore Kamonde tiga kunjira sore uga na ngoro atia ugi undu ucio umite ngoro-ini Kamonde sore hana njahi ndohana na menya na niguo wirega urokire haha muthenya ndio kana ni Friday urenda kuhurira haha ngiuga ate ndauga ate ndungithie TV ne ngoma neka atia athaka na maica makwa ndukimukomithie tamwagira kiene ngoma ndukimukomithie una adabu shetani una mamlaka katika maisha yangu wewe ni nani enda ukiitana kihere rujira apologize na ndeka ithatu Kamonde ni ndo ya mweke oyo kuga atiriri kumana riria ndokire ngoretwo ngikwagira kiene na ngoretwo ngigukua na njira iria tario ngoretwo ngiuga nduri ngari uthia na wingu na ngoretwo ngiuga ni thina undite ate we ndurite thira ni thina ukurite ate ndumite kuraihu niko kumite hariwe na ni akrobateirwo na ni wa kunjeiro na wakaridio na yakani we na bado Kamonde ne njugaga ate kwanyu ni kuraihu utawara ate wauma haha ukinyaga tu mucio getha bothi ugacoka ukinyaga gwakia na joke njuge ndanaria ndeto nyingi nginya utariho ciothe undekere tata atia twetagirira tukugurire ranji
niguo wanauga itariho mwari nao makare ndwambire ndeto icio akĩũnjire kuaga Kamonde atĩa na rĩrĩa twageithirie mũcina wakarĩria agĩtũiya icio no ũrania po Epere ni mwageithio ni mũcina wa Kiumia tũtienda ngeithi na kũgeithie wĩ ika Kamonde nĩkwenda niĩ ndagaithĩka mũcina kwenda ngeithi ciake niĩ ndagaithĩka mũcina Nabya mũcina anjũririe ndenda ngari mũthemba ũrĩkũ nĩatũmezie itebai eheria cigana eheria 50 tondũ mũndũ mwega mũcina watũmĩire mũici mbia wena ukimwona namba yaku gũtũmaga ndikwenda ngeithi konyua njohi ya kumbũra mũndũ andinyuĩte kĩndũ wageithio ni mũcina wa Kiumist good geithĩka mũnene ndĩ sawa ndĩ sawa kethe nawe hagĩkonyore tĩrĩrokĩra he 15 tetereire ithatũ na cigana na nĩ wamũhete cigana 10 we waugĩte agũtũmĩre cigana atũmĩre 10 na we wetagĩrĩra cigana ithatũ o ũkĩmenya harĩ na matatũ maku ma 33 na nĩ watigĩte namo kiuga rĩu rĩ mũcina nĩ wao nĩ thiri akũmũrĩhaga mothe icio ngũhana mũturi wa mũirũ icio nĩ ũgwĩtĩkia nĩũkwĩrira kwaga gũtũma ciothe itirĩ ngeithi ciaku ngageithĩka Ade wandetaga ke Kamonde mutige ndarikania na gigs abohore ndarikania nake ona kangeithie ndikahe ngeithi cia mũndũ nginya cia nyina wa Brian ndũkwenda nyanatũma kĩndũ no ageithio nĩ Esther Du ndageithĩka no ageithio nĩ Esther Karanja wa Ruiru ndageithĩka no ageithio nĩ Recho Njenga ndageithĩka mũno no ageithio nĩ mũcina wa Kiumist Water good atuhothanie anake murike ai arahe oneke gweka atia roni no manya we ndukarie mĩario ĩyo mĩario ariria tarĩ na ũkristiano augire atĩa ndĩkĩarĩrio ithano na nĩ thimũthikĩrĩria mũndũ na rũgano rwake rwacoka atia na thĩnda no mũndũ wa thĩnda uma nĩ anjĩre gĩkonyore Wada ni rajaria meri tena Cristiano. Ogironi describe bre. We rĩngĩ twĩ nawe handũ nyamba kũrania matũrigicĩirie. Ogironi describe. Na ndokorio warie kĩrĩa kĩ ngoro. Ndarie kĩrĩa kĩ ngoro. Gũkũ describe. Hey. Tondũ internet does not forget ire. Ona itekũria ndingiuga nĩ ũndũ wa njiarwa ciaku nĩ njaragia mĩario tũrĩ nao Ngai mĩario tangĩgũta mĩtambo-inĩ mĩtambo-inĩ kana nginya ona wĩika handũ ũngĩthi wĩthikĩrĩria ũngĩkĩtigĩra we wĩtigĩre kaba gũtangĩkoragwo na mĩhaka gũkũ nĩguo njarie ugathia ikonyora nyene iwageria kindu gitangĩgũta mĩtambo-inĩ gũtirĩ kĩndũ rwaria kĩngĩario mĩtambo-inĩ gũtirĩ wakarĩndĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku tu kĩrĩa wĩkaga nja kĩngĩreho mĩtambo-inĩ no kũhuhia
no kuhuhia tondu ni andu othe mahuagia otherwise miario kiria araria kiria aranyua muthikiriria ria murecemania na wa Karende umurange ri utanauga sorry ugakorwo wina animal staffote mwiri-ini waku wiritwo domestic na imwe cia githaka na inge wild na imwe body parts na muno body parts na nä mwato cia twaria cia wingo na tũroka na wingo maũndũ mangĩ maingĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi ni werega kunjira atiriri we mwaga ti ngeithi na heithako ria thako oi rigwitwo wangu wa makerie andu maima hau makenete makiugaga atiriri riu gucoka kunjira we mwaga riu icio ti ngeithi ndirakimera atiriri ucio niguo unduire witu ende ithue tu uhoro wa thiomi ni ikuraga rũthiomi tondu kuri mundu ungiuga matinaiga wega kana matinaiga uria kuri rũthiomi rutituraga uria rwari aca na ni ruthia rugaciarana toria twirigite kuga ngitiri ni ikamba na ngui ni gikuyu ona thuburia na kana uigwa mundu agita kindu ta nyaigi na wathie kwa mundu ucio akora metaga nyaigi ithaha akiriguo tariu ri ungithie kumene mweta akirinyaga na Embu ri no kora uria twitaga muhu wathie ku kuri ugitwo ndungi tariu muti wa mukimari na ukumuraga twita mubariti no kuwa kungi riu itu ni mukima ni muti mukuhi muti munini mutamucacana muti munini ni gwetagwo mukima no muti wa mubariti ni mutungu mwarie muti ungiaka riu ni wona ngurani ya rwario rwario ni ruhoyanaga tariu muthi ni tuga mami na tithwe twetanaga mami twetanaga maito no igwa mamu ni oka kana maito ni oka kira kana ka muthi getane maito gatingihota gwitana maito ni gekuhingicika riu ndukana rwena ruthiomi no kuaga rungi na cigo tariu no ko tungicoka back 17 something na ku century ya kindu 17 ukorage cigo ingi ciaragio umuthi amundu ndangimenya ati uraiga ona akiri waranjirire ne mathe ni mundu na tene ni mundu tutakiu tene na tene ri akiri marika na adamina mathathi akiri marika taru atumia aria maturerete ri na ngiakwirire ke aca akwiraga ka haya ni ndikana hindi ngena twirwo mata ni nyoka cucu akinjira atiriri ti nyoka gutwira mata ni irumbi ri tungirita ateregetha ritaukwo muthi mbacio taru ngitua mata mwena uyu kana maende ikia mwena uyu ri tumaitwo tukore muthoni ura tungi tukore mundu gwitwo Gordon mai macio ma mena ni mo irumbi ati ngwerekeirie haria no he mai mathandũrũ kana irumbi ndiathoma irumbi ruo muthi ri cucu akinjira aca tiga kumaka ni irumbi ria nyoka uguo ndineka atia ndina gutwiriire riu no igwo ni ndahona no ni ndagikirwo ningi iria ria mburi ndigetha ndigitikie bio mata maitho makwa matikuyo twitikitie ciugo cia gikuyu ri iria igikaga atia igikuraga na igicenjagia ke ngwire ni ukuona ta riu muthoni uyu wi haha na
Athina wa Karindi uhoro wa kiugo kiho tukwaregia uhoro wa ruthiomi rukuraga kiugo gucunga muhera ri thiini wa kimerera kia ruthiomi rwitu ri umuthi uyu ri ni gucokia ngatho na ndiekana uyu na gucokia ngatho ngatho tita icio twiciragia acha ibate hauti hongiri nyumo ha gucunga muhera ni gucokia ngatho no ri ruthiomi rukite rugakura gucokia ngatho gugakorwo na kigeno ni thank you ni wanyita tari uri ithe tukihuthagira kiugo kia kuga ni thank you kiu ni gikuyu Acha githungu kiu ni ti githungu ni thank you muno tharutia ni githungu ni ti githungu uguo ruthiomi ri ona muvuteti ona reji reji no ingirite gukuma riri warubaga niyo yakwa Benjamin kayava no githungu ito ni ka apple no ruthiomi ruthia rugikura rugi ni nyendete githweri muno ni ndautakagwo ni githweri kiuga ruthiomi ruria rwaragio itura rinari rwitagwo lahaja na no ukore ruthiomi rwitagwo sajiri ya undu muna ruthiomi rwa magoti-ini ruthiomi rwa mukawata rwimbo rwa mundu gwitwo Kamande wa Kioi rurugaga ati chapati chapu ruthiomi cia mikawa-ini na viriviri wahota kuhuta dia gas tondu agweta indo icio imuhuti na nduramenya ni ndu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake guku ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu na mindika mwichapuno kiragwataira kirotherema ucio niguo unduire witu. Muremi wa mboco ndugathumbũrwo rĩngĩ nĩ ria. Green Life mena ndawa ya kũrĩmĩra mboco ĩretwo Bentagran Top. Bentagran Top ĩhũragwo mboco ciĩna mathangũ merĩ kana matatũ gwa gĩthimi kĩa mililita 50 harĩ lita 20 cia maĩ. Bentagran Top ĩronekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Green Life, your growth, our growth. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kurwa na tutambi orodu mwe na mirimo riu ni makureheire ndawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no male na foliar fertilizer na marenda murimi we wone faita na maitho kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM Nĩwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Kuinuka arata kwa na moria mwinyothe mwaka kwa nyuma pili ndamoria mutikana tere moka handu mugere horo na kaito mire were gotira marira nokire taoni yeya kwa tendoraga wera ningekwera oindeketata kugaya mbeca necia mboga kana necia motu nyumba kana ngure nguo kapure uwe uline ria nema na taoni tando kure andũ aingĩ woi ngore andũ nere nĩkũrĩ wokire gũthũkũma na nĩkũrĩ warehire arĩa angĩ
kwinuka Rodombesha waisya taoni Nachioka ngagurana nacio Kona tangu turaitaremuka Nekiondoiga nekaba kwinuka Rodombesha waisya taoni Nachioka ngagurana nacio Kona tangu turaitaremuka Nyawarome auragira kwingi Roi mataoni uria endokireko Andu ataoni mugitigo na wega Tuonanagere rutine ciari muru Kamaro wito ndugitigo na wega Rogweti nawe tuonanagere muru Dikei Mboi na Josefu Kaisha Tuonanagei riandoka gushera Dereba ndongo ambadi ciari muru Otigerere nindona maitu jeri Dereba ndongo ambadi ciari muru Otigerere nindona maitu jeri Sure! Hey, hey, hey! Andu ataoni mugitigo na wega Tuonanagire rutine ciari thabu Kamaro wito ndugitigo na wega Rogweti nawe tuonanagire muru Etagwo CDM kirato rorwetagwo Kafako inoka Thaa thita muthikiriria tigetie ndagika 15 mucio tuginotana Inoro FM na thiini wa githaa gia therereka itagwo WCW edition jitagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamode Niĩ njĩtagwo Gĩkonyoreka na Gex Kanau kana mutumia wa Karĩndĩ uthikiriria hena mwago munene muno uharĩrĩirio nĩ Inoro TV this Friday reke mbere atukurĩte maũndũ maingĩ twambe tuthikiririe ndũmĩrĩri ĩrĩ haha Inoro TV turakurehera mugithi munene tugithie na mbere na gugucokeria ngatho we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mugithi ugakorwo kuria Bantu Resort and Spa Marwa barabara ya guthie na nyuki wa gatano gaka tariki 14 mweri uyu rwimbo rukarigithio ni Tony Young Gasheni na 90K Kamso ni ugacemania na atangathia kwa mugithi wendete Joy wa Macharia DJ Mark George na MC Jonato Gikonyore atangathi Inoro TV na Inoro FM onao ni magekinyia kuo ni ugoka tukungwire uhotani wa miaka 10 wa Inoro TV baza mwago yo muthikiriria niguo turagwitira na twakorane this Friday mwago munene muno uharĩrĩirio nĩ Inoro TV na tugathi gucokeria ngatho na muno ni undu wa gukorwo we mwiroreri witu kahinda-inĩ ka mĩaka 10 na mugithi uyu ugakorwo haria Bantu Africa Resort na ni haria Marwa nona junction ĩrĩa ya guthie na nyuki yes. On your left umete na Marwa ucio mukawa munene hau muno mukawa we miago meige wetagwo Bantu Africa Resort this Friday na Tony Young yes. Gasheni 90K Kamso anio makoro magikuhithia rwimbo yes ugani haria Bantu Africa Resort koshemani natagathia kuwa mugithi matongoretio ni Joy wa Macharia yes, DJ Mark George Msapere and of course MC wa mwagoyo wothe ne Jonato Gikonyore yes atagathia Inoro TV na Inoro FM ona ni magekinyia kuo matongoretio tatwena inapea kiria yatagathia TV
now because you're a TV person. Yes. Yeah. Gwere atagathi ya magakoro kuo. Yes. We gonna have atagathi all the aria twendete na ukemenya wega muno mwago uyu ukite ukarehwo live and direct. Yeah. Ino twakora mundu wetwo Githinji. Oh. Githinji. Njoroge wa Githinji. The humblest man in Africa. Ni twakora mundu wetwo Wadia. Wadia Wanyaga. Wadia wa agakorwe kuo. Ndetagwo Wanyaga. Ndetagwo Wanyaga. Twakora mundu gwitwo Kimiti wa Gitau. Yes. Tugakorwo twinake kuo uguo. Tugakorwo na mundu gwitwo Kimiti wa Gitau. DJ Smiles na gakorwo ku Adisia wa Muranga na Bura wa Kafwe. Says the Fiesta Girl. Na tugakorwo na mundu gwitwo DJ Covenant. DJ Covenant ni agakorwo kuo na itakuriga twakorwo twina my girlfriend Shiro Ann. You know her. Neje ndete andwa honoku. Shiro Ann agakorwo kuo na uyu niwe itararikana ritwa riake biu. Gathoni Wajihia ni agakorwo kuo. Very good. Rio ni Friday. Rucio ni kimureka. Rucio ni road show. Tugakorwo na road show igakorwo inene muno na ni wega no ngutaririe umoni ngoma umenye wega u ni mugithi muke pio. Inoro TV na neguthie na mbere gucokeria muthikiria witu ngatho ni undu wa miaka 10 iyo akoretwo na Inoro TV. Take your time. Sawa ni muthenya wa rucio. Tomorrow is Thursday. Rucio ni Thursday. Mugithi ucio tukawambiriria kundu gwitwo Membli. Twambiririe Membli. Tuthie Thika, tuthie Keno, tuthie Muranga, turigiririe na Sagana. Wow. All right. Soke Friday tugacera aikari aebu Kutus, Kerugoya, Karatina na Nyeri. Wow. Na nitugakora na iheo nyingi muno na koguo ni ndirakira andu othe magakiumira na thiini wa road show iyo ri twakora na aini twendete twakora mundu gwetwo Psych Junior twakora Phyllis Mbuthia na twakirikia hau uguo ri ucio mugithi ururungane tuthie kuria Bantu Africa Resort tumagaretio ni aini twendete mutari mundu gwetwo 90k Kamso ndu wa Ruo na twakora mundu gwetwo Gasheni agakorwo ho and of course Tony Young ndagakorwo eho na ndigaikorwo ndi MC niwe MC MC kabuni ironire event yo no nginya inengero a professional MC na riu nine ni professional MC wa event yo so ri turakira andu abarabara yothe ni wega ngicokera ringi njuge rucio tukambiriria Membli tuthie kundu gwitwo Thika tuthie Keno Muranga na turigiririe na Sagana ni uri ukirwo Friday niyo riu ndi MC riu ni MC araria riu ni MC ni Jonato himself to Friday tugakorwo tugithie tucera ikari Ebu tuthie Kutus tuthie Kerugoya Karatina na Nyeri na ni wega ngumenye twakwa twina iheo nyingi muno twakwa tukinengera andu acio Magunas marokera ha very nice ona batie guthomera riu itangatho ri hau hangi ni utuhete hothe riu twire Magunas marokera ha very nice tugithi na mbere na gukungwira uhoro wa Inoro ni tondu ni Inoro at 10 tukungwira miaka 10 ni wega ngumenyithie wega ati Magunas na Builders Millers niyo magakorwo magitumagari ni masponyo kana waekezaji niyo magakorwo mena ithui koguo twakorwo twina iheo cia mitu mafuli matisati makofia nimuona no hutio I invest my money ngiheana koguo that is ikorwo ni gukorwo ndanengerwo seki haria ndirigiriire ni wira uria ngirutaga mwega so rucio no ngiuge andu magakiumira na njira nene muno and I'm very sure ona wa kandidacy ni ugagiuka ni Bantu to nginya njoke nyondo wa gucokeria Ruthu wa Muyo ngatho ugacokageria wa Muyo andu a Ruthu agiuka ni amenya ni Ruthika ni Catherine ni agiuka ni akwake no angiikara mabati agicokia ngatho agoka acoketie oka kare kwa cokia ngatho aikaikara acokageria aini ngatho andu hanene niä ndanyita kamero gaka njätagwo Wakarithi na ndarugama nä å ndå wa gå cokia ngatho mbere makä nyambe njokerie ngatho chairman Sky Macharia na vice chair na toro gwetu njokerie Lincoln Njogu njokerie Alice Ngoge nä å ndå wa production itakå riganä rwo nä Latif Angonjiri na Ruth wa Muyo
Azokeria ngatho. Kaigua njoya njira tiruthu. Akauga sore koguo nä rå cio nä magakiumä na njä ra nene må no makä ria na tå kä menya wega må no twakorwo twä ma MC merä twä na må ndå gwä tå kä mä tä wa gä taå na tå gä kå rehe atabania arä a othe wendete thä inä wa road show ya kå ndå gwä two Inoro TV so nä gå kå ngwä ra mä aka 10 yo memerekia na reke njuge niä nä ngoretwo ndä rå gendo-inä rå u 5 years ngoretwo rå gendo rå wa Inoro 5 years so ĩtano nayo yahå njwo itarä ho so no ngiuge nä tuonete mwathani amen tugoka Friday yeah Friday will be there mugoka tumuhe platform muonekane rä andå a radio nä kå iguo tå muone at least we promote tombo wothe gorwe koragwe ciwĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakwa mathibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ na wengi ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga mũrotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkutenderesa nja wa kanitha nakwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka marũragia cumbĩ wendo toyo gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiribote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũithangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka
gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩkĩenyo kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka Chairman himself, Efamaina, Rota kwa kirerebe kia wedo. Wero ndero wega muno na Wednesday ni odo wa wedo. Imagine ukenya mwenda waku oguo. Imagine kira modo. Kirerebe, iki kia wendo, gwikatia na niguo giakiririe. Wewe ihendere maende makwa. Wikenyo kia mwili uyu wakwa ndigũkũitha rekere nyumbũre nĩguo ndũkae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja nguonaga gwakwa wĩhotorete comorae kĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatia na nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyo kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha rekere nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja mwonaga gwakwa wĩhotorete cuka. Asante sana kĩrĩrĩmbĩ kĩa wendo Esakaraja roiro gwa Kairo uragwa kĩrĩrĩmbĩ kĩa wendo ni fire sana. Ndagĩtarĩ kama wala neto na wenda kuona handu muhiuko agaithĩka sana muthuri arauga niagoka riri niagoka macakaya ma muthenya wa Friday ma muini twendete Betty Bayo ni marambĩrĩirie muthenya wa ira harĩa Blue Springs na ndĩrona andũ mekinyĩtie na njĩra njega o muthi no magũkorwo kuo uguo nĩ kuga macambĩki na fans na arata a Betty Bayo ikonyo ũkwenda kana ũkota gũkorwo kinyitana na family iyo jioni kutoka 6 p.m. tushemani hadu hetagwo Blue Springs yule ndĩraiguire Shiro wa GP akiheana rũgano rwa Betty Bayo. Oh, it was very sad. No, it is okay. Ogero tikuria Ngai ciuria ndari tuhaga gwĩtĩkĩra no Ngai nĩ egũtũteithia na mũno ciana family kwanza harĩa arauga ũrĩa Betty agĩire stroke magĩta ciana ciambe ciũke cione nyina Tana Toro Kenyatta ũrĩa Betty ona ciana ciake no maithori maumire tha icio ndarahota nginya kwaria speech nĩ thire manu aigua maũndũ ta macio kaigua kĩeha kĩingĩ ũgacoka ũkagĩa chance ya reflect na mũtũrĩre waku ũkamenya atĩrĩrĩ tomorrow is never guaranteed. That is true. Nĩ thita is never promised. Tomorrow is just but a promise. Hey, thita Fidelis Wanganga muthikiririe haha ugwa tutingiarie nayo dancage miario itu uratukua atia kudansia dance kwani na Fiat kawererwo kina hau aria gathimo-ini ithu turaria haha nake nĩ kũdansia na tirwe patũrũ akũrwe rwekiritwo titivi arona ati kwĩ rwimbo hakuna uradansi ki tia utuania thani tu ni Fidel icio rathoma mohoro muroka kati kwa kaigana koigana bogwa niki kuinaga na ndũrĩ na earphone ona ko gatioe ndũrĩ nyamũ twa matũ ate nĩ gũtũkũraina kana mohoro rainĩra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba rĩu nĩ akanĩte ũhoro erĩga kũhithũria wa mathukuru ma maigĩrĩra. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, Ogamba augĩte mĩario yake yataũrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire kuona augĩte thukuru imwe itirĩ irathũrimwo na nĩkĩo itamũkĩrire kĩgĩna ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire.
we did not say that they are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. Riu ugite ni megukorwo makiruta riboti ino muthini wa kiumia niguo ithabu rikinyaniru rigie namba ya mathukuru na arutwo bururi-ini rikurikane. Thirikari ya rugamirie kigena gia ciringi bilioni 1.1 kuri mathukuru maria matathurimitwo. So once we complete this exercise, we will give you the actual data which then you can disseminate to the public. So as we speak, we are collating and analyzing and going to those schools and finding out what are the issues there, so that we can give you data or information that is correct. So I told Parliament to give me time at that point, because they had called me before the exercise was complete. So I was not able to give them the information that we required at the point, because I had not completed, or we have not completed that. Riboti ya ruhonge rwa ndari yonanitie ati garama ya uturo riu ni igwite na kurugamirira gicunje Kenya turuma 6% mweri-ini ucio rathirire wa 10 ende matura-ini muingi ugite uthiete na mbere na kuheana maoni ngurani megie kana ni maraigua kugwa kwa garama ino. Nake mutaramu wa wonjoria ndagitari Stephen Gashia ugite guikuruka guku gucungagirwo ni mathogora ma irio, maguta ona indo ingi iria ciguragwo nja bururi gatagati ga itumi ingi. Hamaritwa njitagwo Njinde wa Njiro kuma mwena wa Gatundu Muhara. Muturire uni uturituheire muno, ona wathie nduka-ini ona wina 500 ni ta ciringi 1. Turathie ona mutu na goro muno, muturire ni urituhire muno makiria ona wathie kibaru ona githi muno gitiratutaithia. Njitagwo Estera wa Mbui kuma Gatundu Muhara. Thirikari itu muturire uyu turona wi muritu muno, tondu ona mundu arathie nduka-ini wina ngiri ona ndingiigana twina twana. Andu ingi guku no magutira makiafectwo ni indo cia nduka-ini ta mutu, tondu turakoretwo twagetha mbembe sana ni marahuthira guthia mutu thĩinĩ makaria. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ kũringana na ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩ kũrĩ na ciabarũa, especially tondũ kũu kũrarutwo wĩra nĩ mathokomagara magathiĩ. Rĩu thĩna ũngĩũka inflation yambate, ũcoke kwage kũrĩa mũndũ arathiĩ kũruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tugakiuria nĩkĩ gĩtũmĩte inflation rate Kenya ithie igicenjia kana iretwo fluctuation. Wa mbere ni tuonete gukoretwo kwina ugaruruku wa mathogora wa indo iria andu maguraga o muthenya. Wa mbere tugakora kimera kia mbembe kiria iragethetwo ni githiru, koguo mbembe igagikia goro, koguo igakiuga mutu ukagia goro. Number 2 ni undu wa mbura, tugakora indo ta nyanya, gitunguru nakio indo ta icio ni igite goro. Number 4 tugakora indo iria tukiimportaga imwe ta maguta ma kuruga ni undu wa costs ya inputs koro ere iguru nacio na indo ta icio igathii ihaicite. Koguo na mutongoria wa aria nini bunge-ini ya kaunti ya Nairobi Anthony Kirago ni amenereire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga ni araigirira murutire wao wa wira guku Nairobi. Amenereirie miario iria Gachagua riga kwaria rigongona-ini kanitha-ini wa PCA Kayole ya gukuruhania umwe wa MCA a kaunti ino na batoni ya Nyanake iriga kumutharikira rimwe wa Kasarani. Miario iria riu Kirago ugite ni ya kumagithia kiene. Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aragirira njumbe aitu muno, aramamakia, aramatindika na aramera ni ekumwera ikinya na ni ekwira andu ati matikamathure kana matikareke marute wira. Ithuĩ atabunge ya Nairobi nituraruta wĩra na hinya harĩa twahota. Nĩoĩ agenda ĩrĩa twĩnayo at the moment, na no ndĩmũrie agerie kũingĩria andũ kĩama-inĩ kĩa DCP kahora, amaiguithie, amenderie manifesto na amonie ũrĩa ũgĩgũka kũmanĩrĩra mathĩna mao, atige kuuga na kũigĩrĩra igenyo ambunge a Riu athingatite mutongoria uyu kuhunjia urumwe gatagati-ini ka muingi wa Nairobi mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ndiramwira akorwo mena manifesto menderie andu aite kahora, matige kuruma atongoria aria mararuta wira wao, aria mararuta wira uria mathurirwo na kumamakia na gutinda kimero horo wa 2027 ni ekonene muno, na no tumurie areke turute wira kahora, and especially Nairobi tutingihota gukorwo twina siasa cia ukavira. Ona ithuĩ tucaragia kura Nairobi tutitumagira gikuyu kundu guothe. Ithuĩ tukoragwo twi Nairobi, no muhaka tuthie haha na haria tukihoyaga andu othe kura niguo tuhote ku maintain thayu na urumwe uria tukoretwo naguo bururi-ini uyu witu.
metha ito ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ega moko mebera-ini matume thini wa thiririka manire yari kwa kiuria tiriri no cio tare akiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya muthenya nogakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thiririka na wa karĩndĩ na kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthiririka wa karĩndĩ wa ndeithi na Simon Kamonde. na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Gĩkĩ nĩ gĩthagĩa ithũkũma thĩinĩ wa mserere wa karĩndĩ wa ndeithi na Simon Kamonde. Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Wa karĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Odds yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Na basi puli Omajina ni yani nakujua we waka ikibamba sana basi puli top selecta cheza doba once from the top. Dojo mabe
tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza. Na ni magrami tundo tunangoja. Donjo maber, kwa mdomo ni kuber. Na doba Johnny Mwaki ukipenda email. Napendwa na mapen, na wote Johnny 10. Nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Select cheza doba once from the top. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Makwela na machaji wanazituka, starehe ubamba sana baada ya mboka. Wasase watiaji tuda watoka, salamu wanga moja na ni top shota. Pato kijinali, ofla wanga mkali, ninasumbuka town baka mashinani. Kolabo na Iani, ande mtaani, wakiuliza wambia tuko CBD ndani. Napenda vile madem wamekuja wamebeba. Napenda vile makwela wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Select cheza doba once from the top. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Atiriri, turi donjo maber. Donjo maber. Donjo maber. Ruga gati. Dukoro irwaki. Ejui. Kinya ndo. Niguriga nikuona ni vile tukurire. Ikibamba sana basi pull it up. Select cheza doba once from the top. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Donjo maber, donjo maber, donjo maber. Tuko tao. Rena Dufla Diligon na Iani rwetagwo donjo maber. Igwe. Igwe kinya maretwa. Na umenyereta sege wa biri. Dufla Diligon na Iani rwetagwo donjo maber. Wetetio ne bogwa. Na nekia koina no nirwe koina na ngoro na ngoro ciake niti na nyito naki onaki na roto mahote Wanjoki ngatha ya subukia ni akugeithia muno nirageithika sana arauga ageithirio ndagitari mureithi wa Kang'ara na niaretia rwimbo rwa Betty Bayo antu kumuthakira tukiumira ri tutacheza wimbo moja Duro waje gukiruguya ageithia gitao Kanyora boy wa boy studio na Zakisi Wadi Fathers ageithike muno na ni urageithio ni Olivia Kefas nimesalimika sana ajira kuria thika mitambo ni Lauren Clear na muratonge witu itagwo Recho Jega from Iraq Baghdad. Thank you. Na kirajira mitambo-ini. Asanti sana. Na muthuri tikoigi wa Duhu. Na masekariuki na mundu uretwo tiriri na ni ora kidogo. Okay. Mama ke Jaden. Mama ke Jaden yorete muno by the way. Ndirigite kumuigwa hau online. Ni omothe ni okire na ruta wira. Auma na kibarua. Tete kibarua mena Njoki Murigi na Esther Dure. He Tore mwitira raji bana. Ndigendire gukwira. Friday kamwe twina DJ Bajiri. Ndukumeta muke Mena Du. Marie Rwimbo. Mena Esther Du.
magaikia kura gatagati ka Esther Du na Njoki Murigi na ucio gene Masi na Evantika tumenye no kambiriria Evantika Tarantino tumaheta riu Friday mwe tunengere Esther Du tumwire okiarie rwimbo guku iyo ingi tunengere Njoki Murigi iyo ingi tunengere mamake Jaden ona Jacinta Mutua ona kene arenda ni akoragwo haha muno meguko mabangaga raini na mundu ungi witwo Joseph Gathu ndari atira haha tukumabanga Friday tukoragwo na mwagori mundu ukoretwo umagarite ri ni Evantika Evantika Tarantika ndimwirigaite haha tugubangana nao tumenye uria makwambiriria tuge tunawaita hapa tunakula muziki nao Friday ugete uguo wi haha ri ndamenya nima ugete uguo haha ndamenya nima undu ucio ni ugwikika ni muzabagia Citizen Dika Delivery muthikiriria hera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo mingi na mirito ukiuma gwika shopping yako oya kanyaga ka ugure kiria giothe rafatara kugera citizenduka.com ona kana download app ya view sasa ushagura Citizen Duka utekurihio ona dururu shagura indo iria urafatara cirihire na Citizen Duka makurehere ginyagia hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake aikorwo imatura-ini ma Nairobi gwitagwo gwa Citizen Duka na kugwa Citizen Duka gwakorwo ni the home of discount. Yes, nani ndimaguthukie kure kwa my mob ndimenere kuri hindi maundu maritohaga ringi mwana karwara ihinda ria kuri nyumba rigakinya ona hingi ukanyitwo ni thabari ya na ihenya na riu ukarigwo kuri ungiruta mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria kimbeca riu angikorwo wandikitwo wira ni thirikari hihi wewe P we DCI mihango-ini we honge-ini icio mwanya cia thirikari na ni urabatara mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hi na hi ndenda gukurehera njira huthu njega na etagwo My Mob ni ki My Mob ni utungata mweru aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hi na hi thimu-ini yaku ni yaguo konarua na mituki ririkana gutire maratathi muthikiri wa Inora FM Rifaro space rips urabatara nigetha ukorwo kiheo ngombo kirabatara no thimu yaku tu na ni raheo ngombo ya hina hi ya ginyagia ciringi 20,000 urabatara kuhura *531# ugakorwo kiheo ngombo ya My Mob Civil Servant Emergency Loan na ndure kindu kingi urabatara ugetia ritwa riaku pero namba kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi na no wiyandikithie ihinda riothe weekend utuko mithenya ya public holidays na ni thutha wa mathaa 20 na manabia cikaingira thimu-ini yaku My Mob quick cash mira drama uko sorted hora *531# ore tukusota na ya ministry ya gima mwere muthikiriria manyitani na thivitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital hamwe na kabuni ya Royal Media Services The Flying Doctors Society of Africa na nyitite miage ni maretira atumia othe a Nairobi na matora maria marigiceirie urigitani utari marehe wa female genital fistula na FGF na urigitani wa beria o kuma tariki 7 uthie na mbere ginyagia tariki 14 muthi tariki 12 so ni mpaka this Friday ni kuthivitari-ini wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital atumia othe aria marabatara urigitani wa murimu wa fistula ni marorio mekinye thivitari-ini ucio niguo maturimwo na marigitwo no ririkane murimu wa fistula ni murimu urigitagwo na ni kuna mwihoko kuri atumia na airitu goko bururi-ini aria magumirwo ni fistula ni ndohora makeria hura thimu namba 08007222 ndukurihio ona 10. Yes Avio Travel reke magutwara thabari ciaku Kenya na Korea na Kenya ni ukwenda guthie Malindi ni ukwenda guthie Mombasa ni ukwenda guthie Naivasha Masai Mara Tsavo Samburu Amboseli ni ukwenda guthie kondo ta Singapore Dubai Cape Town Malaysia koguo ni ugutwarwo no twarwo wega ni View Travel magubangagira uria guthie kone ndege ka self drive macio mothe kone gukoma maubangira mukawa uria gukoma kone guthie ku explore magakonia kuria guthaka kuria kwagiria na muno makeria niguo thabari yaku ikorwo ikigacira okorwo kiaria na View Travel kwitukira thimu namba 0703254254 0703254254 ngina umandikire na WhatsApp na kana umandikire na message na namba iyo mere kwenda guthie ko reke magubangira thabari wita mwendwa waku kana mwaciarisia na ciaku reke mukenerere na muno mabura maya tukwiriirie mathigoko metagwo View Travel Dream Explore Discover.
na kuokorea kwa Inoro TV manyitanire na Maguna za supermarket tugithie na mbere gukongwera miaka 10 omemerekia Inoro TV tunyitanire na Maguna supermarket na Builder Miller za tukuharireirie thiko igire cia road show mwaki na nero ucio starting tomorrow tukabiria hara Membli tuthie Keno tuthie Thika Muranga tudigiririe kundu gwitagwo Sagana na ku Friday kana Friday tugacerera aikaria Embu kundu gwitagwo Kutuza Kirogo ya Karatina hamwe na mwena wa Nyeri na nitukamutuga na iheo mwaki mwago uyu utongoretio ni amemerekera wedete etagathoni wa Jehia wadia mwitagwo Githeji Jornato Gikonyore mwitagwo Kemiti Sesa DC Nyabura wa Kafue DJ Covenant Shiro Ana na DJ Smaza oro hamwe na Aini Gothi Filiza Budhia na Saika Junior Simba Friday nayo tukarekereria na mugithi wa magegania haria Bantu Africa Resort na ni Friday ya Marwa guthie na nyukie gacaja Muronitoni Yanga gasheni witako 90k Kamso amemerekia Aito Joy wa Masharia DJ Mark George Msapiri MC wa igogona riri etagwo Gikonyore ni magagucaja murotu komogima Inoro TV miaka 10 turi hamwe nawe ni tugie kariko ari we nawe urabatara gukuirwo toindo twaku twana twaku tuguthukio handu ni urabatara guthie handu mathaine ma utuko ni urabatara kuinukio kiuma wira-ine na ni urabatara gukuirwo toindo twaku twabata na nduramenya no ngihokera utariho na nduramenya ciana ciaku no ngenengera na ukorwo ni mundu wina wigiririki ni kwina njira njega huthuthurime na ina matereva mena wigiririki etagwo Wingo undu ria mwega ni ati wathie thabari yaku na Wingo ni uraheo cashback ni tondu ni urarengerwo wakuo muno na Wingo ni urarengerwo cost uria urabatara gwika no ndu muhuthu download Wingo kuma thimu-ini yaku haria Play Store kana App Store ka download Wingo kana utume kiugo Wingo kuri 20425 onawe kuo na ucamba Wingo let's go. Kiria tukire tani goko kwanga
nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Nĩhĩngirwo mwagĩteng'erania na ng'ondu agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩa mũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩnĩ marĩunĩra rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake ngobosha kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri. Kĩnĩkona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine Konoria wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩo nĩ itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Kĩnĩkona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine konoria wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa gũkĩra mothe Tagwa Flozy John ihiga rĩa koine rũrũ nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Thank you so much Flozy John. Rwetagwo ihiga rĩa koine thaa thita muthikĩrĩria iniwe ihandĩtwo wega na ndagĩka 30 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni akuhĩ nawe njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩgĩtwo gĩkonyore mpole wageithio nĩ Joy wa Macharia ndageithĩka akũgeithia mũno no araharĩrĩria igongona rĩake by the way na igongona 29 ndukiarie at least microphone ino akorwo wina kĩha we nawe Joy ena igongona rĩnene mũno etane atahatari macakaya Joy ena igongona rĩnene mũno rĩrĩa aharĩrĩirie na igongona rĩu rĩgakorwo Ashaki ya Ruiro Ruiro
29th ni igongona rinene muno na by the grace of God ona kanyara thaithire ngatuika MC na nyaumagarĩtio ni aini aingĩ muno so no tuge tugathie tu support Joy tumurute mutondo-ini wa thina tukionekana ona kiagia mbeca ni Sunday ni Saturday ya tariki 29 haria Ashaki Roiro igongona rinene muno ene mweri uyu yes I think it is next ona ti wiki ne wiki ta igire ugu ne week tige weekend ino na area ege by the way is no time makuna time no time twarikia hau turathiria kuga Karanja na ke Saturday haria igura 29 and 30th naria nguge wa Karanja ri no ni MC no araguthaithire twina ngoni wa thaitha anga ngwiciria gataka ndraria wega do you know I'm booked the whole of December and November by the I'm booked tukuma next order yeah dina so ya UK next year do madavi UK ni mwangai mogete adikereria thari ndio tuetero tathiete toya gwetana na iguru akendige kwari ate ndirathie kwa Joy coke ruthie kwa gwe wa Karanja kwa Joy tukatumu support ni Ashaki ikora wakwe na spa o hau ugu andu ni magoka tunyitere Joy na aini mamumagarite aingi muno awanja sali na aini aingi muno akina Samido wote akina Waithaka othe kina gynecologist ni Endi Gathenge akorokuo Gathe wa Jeri wote ketuge ni othe na mundu ona poster ya Joy agacia tukanyitirire tugathie kuithwo na tuthigia guthi tikweli ni guthi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun tukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Darita njerano icio waringa murango tondura hengwo ugithie kumuhingurira ndagika 30 mukwiranaga atia angikorwo ni unyendete njirano ucio ndari tigakuhiuha kiongo mwendwa ndire na uru ninjui gutire muci utahuragwo huti no nengo ibandingiona toro itamenyete mugeni ucio gugucerera thaa mugwanja no ni mugeni uriku ucio ndari ukurugama nja ni ng'ombe kana ni mugunda muraririria na ndonge mwera tonye nyumba nimugeithie
mukengumuana ndi nyumbani kunyarara mami ndikwenda gutwacira njuge ni murataguo nondiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩtamũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa tariko cemania thitenji nĩndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathira mwendwa wakwa tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ ũkorwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndariakorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ taũkĩire ningĩ timuma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru etagwo mũtigaire Joseph Kamar etagwo nũ ũcio rũrũ the legend himself iwa igithaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kũinĩkĩra mũthikĩrĩria tondũ tigĩtie ndagĩka ta cigana ũguo tigĩtie ndagĩka ta 20 ũguo tũkorwo tũgĩkwĩra bye bye akĩrĩ WCW edition how are you good afternoon Mark George Musopere nani mwingine wewe rũrũ rwa mũtigaire Joseph Kamar rwetio nĩ Joy wa Macharia rũkinyĩre mũndũ wake atĩretio nũ rwĩmbo rũrũ rwa Joseph Kamar mũtigaire the late rwĩtagwo nũ ũcio ũraringa mũrango ndarita njĩra nũ ũcio waringa mũrango tondũ ũraing'o gĩthiĩ kũmũhingũrĩra rĩu Joy wa Macharia auga tũmũthakĩre rũkinyĩre mwendwa wake kana mũndũ wake kana mũthuri wake in other words so ndiũĩ nĩkĩ kĩa Ngai ndũndũ ũcio no ndiramenya kana mũndũ birthday ti birthday na ti anniversary Joy mũthuri wake gwĩciria nĩ akĩhĩngirwo ũkaribisha mũndũ kidogo anjoka mang'ung'uana ndagĩka 30 ũcio wanja mũrataguo rĩ wamweterera kuma rĩrĩa thire mũkũrũgama nja ndagĩka 30 na ndiramenya no okorwo nĩ mũrataguo ndakĩingĩre na ndikĩrũmana thayũ Joy agagĩthikũhoreru wĩra witũ nĩ mũritũ tondũ rĩrĩ mathĩna ma gwake tie tũrehere ona ũngĩrara parking mũndũ agĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Joseph Kamar Joseph Kamar nyĩmbo-inĩ ciake nĩ aiguĩkaga ta atarĩ lake na wendo ahana gacathi wa thuo nani warona no ũcio hena rũngĩ ainĩte mũĩ wathiĩte Mombatha
na nina tatu hamwe na ndereva wana nyimbo nyingĩ ciake hena mũhiki wa mikosi nĩ akoragwo na tũnuks tũingĩ mũno na atumia na ũmenye harĩ nyimbo cia Joseph Kamaru akoragwo agĩthaithana for example ndarita njĩra no cio ũraringa mũrango no ndari aramwĩta nginya ndani kũnyarara darling normally we mũtumia waku no ona he hangĩ augaga atĩ reke nyingĩre gũtigatuĩke gwakĩa nĩ ngauma arĩboro ndiroĩ na ruo ati unakorwo roro na gwake nĩ ngauma rũciũ nĩ ndare ikũmbĩ nĩ gwake ona kaba ndare gĩtĩ-inĩ gwake anyinũke nĩ rwake rĩu nĩ rwake. I'm trying to remember the name of the song inaugaga hingũrĩra narĩ ngome ndikaurĩrwo nĩ ngathiĩ rũciũ kĩonaga atumia shut up ukajokeria wewe ndiko ndakona aya tetengire harĩ ciria tende warika yaku gwethe wakarĩra tigana ndiwe wĩtagwo gĩkonyore mpore wakarĩra tigana ndiwe gĩkonyore mpore cikarĩkĩria kanua rĩ ithe ndũgĩtagwo gĩkonyore mpore nĩtũyane gĩtĩo no nawe wehagwo wĩhete baba ndũkanjĩte baba yendie baba wanyu sawa gĩkonyore usinirudishie kũheagwo wĩhete mũrĩ ndũkanumena mawathe so watho waku nĩ kwagĩte ndakwĩra kĩheagwo wĩhete mimi sirundisiwi na mwanamke mimi sirundisiwi na nani na mwanamke mimi nitakutorea mahali nani ngũkũraceria na ndĩrũgĩre wĩkĩ wakarendre wĩkĩ korecia ũraciara kũrĩra mbea cigana we ona ngori no wone no ũraciara kũrĩra mbea cigana ona merĩ no wĩonere ngiri magana merĩ ciringi magana merĩ rute kũ ngaiteithia marwe wakarende kũtaje ngaiteithia marwe MC wa Inoro wandu kwĩrutĩra voluntary nĩ voluntary no ũreciria ndirutaga wĩra gũkũ mũkaheo kĩ wakarende no menya we ũrageria gwĩcirania ndĩ wa rika rĩaku we nitakĩrĩ mũkũrũ tawe okay okay we youngins rĩ we youngins rĩ wakarende akwenda tusunurane inside and out nani go outside and in Ona nĩ ngũĩ nginya wothe waku wothe ona nĩ ndĩũĩ okay ona nĩ ngũĩ sawa enda wewe enda wewe isia takukomithia kama msukani mimi si pakangwi masolo ndiakago masolo wakarĩte we mutiwe mwegaja ithire ndiakago masolo rwa igaja ithire ndomoka gĩko tikarumane mutiroe mutikaia teithia marwe ana akiria we mutiroe ndokanjira gwera mutumia ndukare gwera mano hanie ukatorwe ninge kohutia nie wako tari muriu oka ri oka tari muriu ri oka tari murebi ri nitukarwa tha icio kwigwatiriria dharia njata ninge dharia we muriu ninge dharia we muriu dharia njata thimonia kanyoni wa ngethe depression icio ciaku watinda nacio haha niciarenda kwirita ri naithu sasa umeshinda hapo ukilia kuma ukili hanya kwetwa ukiaria so depression ciaku tureherere okay wewe ndio rotagwo niki wakarende njota rĩngĩ wone ũkĩgwa niĩ tigo kuorota nĩ kinya ũkũhũra la ngai nginya mbara nguote niĩ na ũinũke kwanyu Saint Mary hai asabere tũige rĩu ngai thĩ mbao wakarende ũhũre nguote kiama tigo kuorota tio mpaka nikubiti wakarende ndũngĩhũra ndũngĩhũra wetigamane mawatho ma bũrũri ma atĩ mũtumia nĩ abatie kũhũra mũthuri ti mũthuri abatie kũhũra mũtumia we watho wa bũrũri mũtumia ũrĩa mũthuri ndoragio mũtumia ũrĩa mũthuri
Mũthuri ohoro mũthuri. Ĩragwo nĩ racism. Tauma. Cia. Niĩ ndathi kũndũ. Uma. Ũguo ti gwaku. Haya. Ũguo ti rwaka. Ũguo si kwako mami. Huku si kwako mami. Huku ni kwa SK. Ate? Huku ni kwa SK. Si kwa nani? Mainji. Huku si rwa. Huku si kwako mami. Sawa sawa. Pigia Musina. Ahorera. Musina. Wakiu Mr. Water. I see ya. But I love you. Oh! I love you. I am not interested. Okay. Ndũngĩra mũndũ wĩna ũrũme ũguo. Waku. Kĩguoya. Ũrotwĩra atĩ kũtuĩka nĩ tũkũrwagia tiru. Aici moka ngagamba ũguo. Mũraiya nĩkĩ? Makaumĩria. No kamonde weguo ndona rĩ. Tamaka mũthenya ũcio ndĩrenda gũkanyanga ya mũndũ. Ũkanyanga. Orera. Ngũnyite orera. Ndio nĩ ũkamenya rĩu mahiga marĩa ndoyaga rĩ. Ona rĩ. Watigia matano. Asa atigia ke matano. Matano. Ngai. Tana ni atebunyane. Do. Tebunyane. Sina siakwa. Ah. Wakarede. Nadu yakwa damo musumekia. Yakwa damo musumekia. Nagethwa. Wau wasa. Kayutwaga muoyo. Ici ndirakune. Ngiri huwa. Munene jikeria bae. Do. Turanyanya citwo nawe. Orera wa chemist. Umere musina. Ngai ũyũ nĩ kaba kũhorera ũire kĩhorere rĩngĩ mũrĩega geithia andũ ndamũgeithia mũthikĩrĩria Abo waje temereje kwani ũkũrĩa mankayo kisha utarudisha wakarede ti content tureka munene I don't care ĩno ngiri yakwe watigia mau matano mathate nĩ ũgũcokia ndacokia look at my smiling face ndũracokia utarudisha thao yangu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nice na nice niguo turageithĩka twageithio riu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals no nendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Minista wa gĩthomo gũkana mĩario ya kuga kũrĩ na mathukuru maigĩrĩra. Akenya kũregana na riboti iria ironania kũgacĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Ajumbe bunge-inĩ ya Kirinyaga gũkararania na gavana wa igũrũ harĩ ũgai wa mbeca cia basarĩ. Ũhoro makĩria wĩna mũndũ gĩtwo My Love Fidelis Wang'ang'a.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25. Na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandra na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria aratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Thigũkũ nene rĩu ĩtigĩtie hanini mũno nĩguo ĩkinye. Nĩ tũgũkorwo na ng'endo nyingĩ mũno tondũ na kambuni nyingĩ nĩgũkorwo ihingĩtwo nĩguo kũhe mweke aruti ao a wĩra nĩguo mathiĩ magakũngũĩre thigũkũ na arata ao na andũ arĩa angĩ a mũciĩ. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩ ũkoraga kwĩna mũhatĩkano mũnene mũno barabara-inĩ, na koguo ũndũ wĩna ngari yake kĩũmbe akona nĩ wega thũkũme na gũkua andũ. No nĩũĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkua andũ na ngari yaku kĩũmbe angĩkorwo ndũgateire ngari yaku cover ya insurance ya kumakua. Ni wega ũgĩciria gũkua andũ acio wambe ũgatĩre ngari yaku insurance cover ya kũrũgamĩrĩra andũ acio mũtino ũngĩhanĩka. Ririkana maũndũ manini marĩa tũhũthagia nĩmo matũikagia mũtondo-inĩ ũrĩa tũtangĩhota kwĩruta ona kana tũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ni wega ũgĩciria ũrĩa ũgũtura ciringi ĩngĩ ĩingĩre mũhuko waku ũmenyerere ndĩgatuĩke kũingĩra ĩcoke yume na yumagane na iria ingĩ irarĩ mũhuko waku. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Una kanisa gũkũ by the way. Okenda kũndunya mũtunyani ũyũ. Microphone ciaku cioni cia ofu.
afternoon. Wana kama naito. Kwega muno tho ya ngoma. Ndio muti muno na ngoma wira. Kuhana atia mwena ucio? Wagirite no na ukavuga kari iguru okite gukai. Hingana atatu. Ithia gikonyola no geirie jambe witoka monde. Ike na mundu gwitwa Anjoi wa Kenya na Kenya na igwa chai. Mwachingwa huyu ndio sawa na Michael Jogu alio hale amona wa kiwirigi. Ndetanga mutithio thayo. Thank you. Asante sana itagwo tho ya ngoma ikondo gwitagwo ngora no ku ni mazera karati na mazira ma gizomo. Hi. Yo. Wagitheka. Muno die na orwe. Ndio nike toke ide goko mana ama yida batoka na kurukaute. We thayo. Gokugenda ekio kidiria mundu gutoka monde. Wagitheka. Etokana mundu gutoka ya ngoma ni ndamwigua wanje ya toro ine amwe na mundu gutoka Kristo. Thank you. Asante sana. Ugo tuthiete na ihenya na ihenya. Ndio. Hi, good afternoon. Hello. Baby. Yo. Oh. Mwega muno kuhana atia? Ndikwega muno ni nyina Njoi wa Kagio. Wa Njoi Kagio kubana atia? Agio ni kwega muno ngeigeria gikonyora na Saimo. Nditwageitheka sana. Yes. Hingana atatu wa Njoi. Nenda kugeithia nyina makinyie bara gicagi gia Kiandai. Yoke ngeirie muire bakwe tago Njoi. Kaduthine. Na njoke ngeithie mayanko ebara Kiandai etago Ndani Mureithi. Thank you. Thank you, Ajay. Thank you, napenda sana. We love you too. Thank you, darling. Asante sana. Ado watatu matiganite kwa Asione enough. Yes. Yeah. Referee. Ipaga. Mwenewe. Jana Kimani. Ipaga. Ai. Atere. Mwegoko. Oria na mwesimu murata wito. Wagia accidents. Oi. Ni MCA wa ward ya Kiriara kuria Gatanga etagwo Gicobe Batia. Pole sana. Nice. Arageire utuko ira thaa ithano cia utuko aumete mathiko-ini na thibitari quick recovery muhesh. Na nakora tuikani accident njuru muno. Oi, pole sana. Tumuhoere kuona kwa na ihenya Gifari. No kuhujia na. Vice chair. Atere. Kohana atia ko uma. Sigutiriro. Alafu ule. Arumaruga nonye. Aya nakuja ground. Maraguga atia. Maraguga no kamodo akarindi. Woka tafarire riko. Usina. Atego tafarire riko. Atawate kokea. Wewe wetagwo. Wewe wetagwo. Ndi. Taina rwimbo. Mari kama watha ni ndi wa mwaki. Wetagwo. Goko ne kuri. Goko. We TV kana radio. Goko negesa. Tegesa. No thoma mohoro guko. Mohoro. Mogikujo. Ratiti mogikujo. Munene wa guko no. Fred Obach Machoka. Oyo no. Ni urona oyo no. Dagitari. Ureko. Utu uragia dagitari. Uria dagitari. Kana no beu. Anji wagoso. No anji wagoso. Eni gitagwo. Mie. Where? Niki muhana ine. No. Agodon. Dale tino ko. Ngombe ni ine. Kuthikiriria. Oi, no wagukira kunyitira muturi wa muiro. Muturi ako. Never reu. Loga kuholoka. Ya?
Ndoka na mathena makwa muturi. Muturi ndari kwende mewero ouji ando inde yake. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Magene Mutare. Inoro hwainĩ. Minista wa githomo Migos Ogamba gukana mĩario ya kuga kuri na mathukuru ma maigirira a Kenya kuregana na riboti ĩrĩa ironania kũgacĩra kwa ngarama ya ũtũro na ajumbe bunge-inĩ ya Kirinyaga gukararania na gavana wa igũrũ harĩ ũgai wa mbeca cia basarĩ. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion. Andu acio magirwo mundu ambe abundithio, mundu ina idea niki athi gwika. Wa gatatu ni ambe abundithio na akirungarunga uguo hanini na agĩe na mundu wa kumunyita guoko nigetha nginya hote kuruta mbeca ĩyo ne rugame. Menderie andu aite kahora, matige kuruma atongoria aria mararuta wira wao, aria mararuta wira uria mathurirwo na kumamakia na gutinda kimero horo wa 2027 ni ekonene muno. Ni undu wa mawatho gucenjio na watho waumire kwa control of budget ukiuga counties itigakorwo ni iria heana mbeca cia basari. Ni mathaa mangĩ mega ma mĩaraho ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gumenyithia maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba rĩu nĩ akanĩte ũhoro ũrĩa erĩga kũhithũria wa mathukuru ma maigĩrĩra. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, Ogamba augite mĩario yake yataurirwo na njĩra ĩtagĩrĩire kuona augite thukuru imwe itirĩ irathũrimwo na nĩkĩo itamũkĩrĩte kĩgĩna ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. Rĩu augite nĩ megũkorwo makĩruta riboti ĩno mũthia-inĩ wa kiumia nĩguo ithabu rĩkinyanĩru rĩgiĩ mathukuru na arutwo rĩkũrĩkane. Thirikari yarũgamĩtie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.1 kũrĩ mathukuru marĩa matathũrimĩtwo. So once we complete this exercise, we will give you the actual data which then you can disseminate to the public. So as we speak, we are collating and analyzing and going to those schools and finding out what are the issues there so that we can give you data or information that is correct. So I told Parliament to give me time at that point because they had called me before the exercise was complete. So I was not able to give them the information that we required at the point because I had not completed or we have not completed that. Riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ ngarama ya ũtũro rĩu nĩ ĩgwĩte na kũrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa turuma 6 harĩ 100 mweri ũcio ũrathirire wa 10. Ĩndĩ matũra-inĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũheana maoni ngũrani megiĩ kana nĩ maraigua kũgũa kwa ngarama ĩno. Nake mũtaaramu wa wonjoria ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ augĩte gũikũrũka gũkũ gũcũngagĩrĩrwo nĩ mathogora ma irio, maguta ona indo iria ciragũrwo na nja ya bũrũri gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Njinde wa Njirũ kuma mwena wa Gatũndũ Mũhara. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũtũritũhĩire mũno. Ona wathiĩ nduka-inĩ ona wĩna 500 ciringi ĩmwe turathie ona mutu wĩna goro muno muturire nĩ ũritũhire muno makiria ona wathie kibaru ona gĩthĩ muno gĩtiratũteithia. Njĩtagwo Stella wa Mbũi kuma Gatũndũ Mũhara. Thirikari itu muturire ũyũ turona wĩ mũritũ muno tondu ona mũndũ arathie nduka-inĩ wĩna ngiri ona ndĩngĩigana twĩna twana. Andũ aingĩ a gũkũ no maĩ gũtira makiafectwo nĩ indo cia nduka-inĩ ta mũtu tondu nĩ tũrakoretwo twagetha mbembe sana rĩu marahũthĩra gũthĩa mũtu gĩthĩ-inĩ makarĩa. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ
kuringana na uria bururi wikarite ni kuri na ciabarwa especially tari kurarutwo wira ni mathoko kumagara magathie riu thina ungioka inflation yambate gucoke kwage kuria mundu arathi kuruta gia kuria na gia kunywa tugakiuria niki gitumite inflation rate Kenya ethie igicenjagia kana iretagwo fluctuation. Wa mbere ni tuonete gukoretwo kwina ugaruruku wa mathogora wa indo iria andu maguraga o muthenya. Wa mbere tugakora kimera kia mbembe kiria iragethetwo ni githuru, koguo mbembe igakigia goro, koguo igakiuga mutu ukagia goro. Number 2 ni undu wa mbura tugakora indo ta nyanya, gitunguru na kio indo ta icio ni igite goro. Number 4 ugakora indo iria tukiimportaga imwe ta maguta ma kuruga ni undu wa costs ya inputs koro ere igoro nacio na indo ta icio igathii ihaicite. Koguo tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria MCAs ana kuma kaunti-ini iyo mathiete na mbere na gukirira thirikari ya kaunti thutha wa gukorwo itekuheana mbeca cia basari. MCAs aya matongoretio ni munini wa speaker uria noe MCA wa wodi ya Mutithi Jinaro Jamumo, MCA wa wodi ya Keine na mwikiriri giti wa kamiti ya budget bungeni Godfrey Murimi, MCA wa wodi ya Kagai Jiro Wabo na MCA wa Inoi Fredrick Maina makoretwo makiorota thirikari ya governor Ani Mumbi wa Iguru makiuga niregete kurekereria kigena giki. Kire marandika marwa ya kuga ni marenda mithenya ingi 14 mahote gucokia kiuria kia 60 million cia basari. Uhoro wa mane ati ino bara ya gwitia milioni 60 ino ndukwirisa gikundi giki na assembly ngima no muhaka utucokerie kiuria. Ni undu wa rutubira muno tondu riri wathi Murang'a ona mwaka ucio no maheanire, mwaka uyu turaigwa no maraheana na ya neighbors na MCAs ya kuno maratwira ndejeri raheano. The court pronounced itself at tugigena agreement national government through the Ministry of Higher Education na matwitikirie no tuheane basari. If that attempt has been done, tutikionio nginya marwa mara mandikire ministry kirega so that we know that's the reason. Ede agetetera muthenya wa ira gavana wa Iguru augite thino yo waumanire na gucenjio kwa mawatho ma uheani wa kigina giki. Wa Iguru raragia thutha wa kuruta ndumiriri yake kuri bunge ya county. Akoretwo gakiario na ni mwaigwo na twario horo ucio ni kaundu ka basari mwaka uyu muthiru ni undu wa mawatho gucenjio na watho waumire kwa control of budget ukiuga counties itigakorwo ni iraheana mbeca cia basari magicenjia watho. Riu watho uria wikuo ni turumireire no turathi tugitindikite tukoretwo twetereire kindu gitagwo gazette notice ni undu kwina procedure ya gusign IPA agreement wa sign uthie nginya kwi attorney general ya kwa attorney general icoke IGTRC icoke uke ithie kwa gazettement isignwo ni minister wa education riu nigituthie gazettement. Na kuo guku Nairobi mutongoria wa aria nini bungeni ya county Anthony Kirago ni amenereirie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga ni araingirira murutire wao wa wira. Amenereirie miario iria Gachagua rigakwaria rigongona-ini kanitha-ini wa PCA Kayole agikuruhania umwe wao na batoni ya nyanake iria cia mutharikire hindi eriga muna wa Kasarani. Miario iria Kirago ugite ni ya kumagithia kiene. Riu athingatite mutongoria uyu kuhunjia urumwe gatagati-ini ka muingi wa Nairobi mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Former Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aragirira njumbe aitu muno, aramamakia, aramatindika na aramera ni kumwera ikinya na ni kwira andu ati matikamathure kana matikareke marute wira. Ithuĩ atabunge ya Nairobi ni turaruta wira na hinya aria twahota. Nioi agenda iria twinayo at the moment na no ndimurie agerie kuingiria andu kiama-ini kia DCP kahora amaiguithie amenderie manifesto na amonio ugiguka kumanira mathina mao atige kuuga na kuigirira igenyo abunge ya tugitigana na icio ni ati muingi no uthiete na mbere na kuruta maoni ngurani kurumirira gucokereria gwa president wa kana Uhuru wa Kenyatta uteti-ini wa bururi.
na ritana riake ria tongoria kuhura uteti utari wa irumi ni ritugiritio ni muingi ukiuga tinginyagia tongoria marumane niguo magie ngumo. Ni mwandiki witu Patrick Njoroge waranirie na muingi. Gucokereria kwa President Muhuruku wera Uhuru Kenyatta uteti-ini riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere gwakiriria gitaro-ini kia Mount Kenya na icigo ingi cia bururi. Miario ya Uhuru ya gukania arumiriri a kiama kia Jubilee kuruma atongoria angi ni nyititwo mbaru ni ya Kenya amwe makiuga ni njira ya gucokaniriria bururi atongoria matekurumana. Yarekire wega muno kwaria tondu one ni Mukenya na angĩenda bũrũri kana rũrĩrĩ rũkorwo rũgĩthiĩte the other side cia gũcokanĩrĩra na kwaria ũhoro wa irumi hau nĩ araugire wega andũ matige kũrumana kana heane itĩo tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na onake ena right cia gũkorwo na akĩaria ona gũikia kura na kuona ũtecire wake. Mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe wĩra ũrĩa Uhuru arutire hĩndĩ ya wathani wake wa kũrehe andũ hamwe makiuga ũteti wa bũrũri nĩ ũgũcenjia wona atongoria metĩkĩra kũnyitana. Rĩu kĩama kĩa Jubilee kũringana na ũrĩa mũtongoria wakĩo kana Uhuru mũtongoria wa Kenyatta nĩarutire wĩra mũnene mũno na ũrĩa ũngĩkona thigũrũ na nginya tarĩu atongoria ao nĩmakinyĩte handũ magagia kana ta magũtigana. Rĩu nĩacoketie akamacokanĩrĩria kĩama-inĩ kĩmwe nĩ kuonania magĩgĩbarĩa mbere rĩ kana mbere-inĩ arĩ magakorwo mekĩndĩkĩmaga magacoka rĩu twacokeria mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ngatho ona ũrĩa magĩgĩũkĩte nginya thĩinĩ wa Njũgũtũ na Kĩrĩndĩ andũ amũcokeria ngatho na kuona Akenya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte. Akenya marauga kũnyitana kwa atongoria nĩ gũkũrehe mogarũrũku ma ũtongoria mwega bũrũri-inĩ. Mũndũ ta Uhuru ararora ũguo akona atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ na ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mbere itũ maũndũ marĩa atwarithia rĩ arahinyĩrĩrio mũno tondũ wathani mũingĩ gũkũ hinyagĩrĩria mũndũ no ndũhinyagĩrĩria andũ aingĩ. Rĩu Uhuru nĩ arwete ũguo akona atĩrĩrĩ andũ aya twĩ nyũmba tũngĩcokanĩrĩra rĩ maũndũ mangĩ rĩ no mahanĩke na makorwo mega. Na rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigĩte hakuhĩ mĩaka ĩrĩ. Kĩgera kĩnene nĩ kana mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũhota gũthiminda thiriti ya ũrũmwe ũrĩa makoretwo marongoreirie. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Rĩrĩ kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera gĩa COP30 kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Belém bũrũri-inĩ wa Brazil. Arĩmi mathiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa ũcenjia wa rĩera ũramahutia. Rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Kĩmorori, mwena wa Maragwa, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira akĩaranĩria na arĩmi arĩa kwa ihinda rĩrĩ me mĩgũnda-inĩ makĩhanda na nĩgetha tũigwe ũrĩa mahutĩtio nĩ thĩna wa ũcenjia wa rĩera. Gĩthĩka Wachira. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera na nginyagia imera ndĩ mwena wa Kĩmorori gũkũ Mĩhang'o nĩ kĩondo rita nĩ ta hĩndĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahanda amu nĩ hĩndĩ arĩmi makĩrĩ mĩgũnda. Haha ndĩ nĩ hĩndĩ atumia marahanda gũkũ mwena ũyũ na nĩ ngũkuhĩrĩria kũrĩo nĩ ndĩrona mbembe imwe nĩ cianjĩtie kũmera. Hihi wanjĩtie na marĩtwa na no ũnjĩre nĩkĩ hihi mũrahanda kwa ihinda rĩrĩ? Marĩtwa njĩtagwo Ruth na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩmorori. Mahinda-inĩ maya tũrahanda mbembe ona nginya mboco. Tũngĩrora kũrĩa kĩanda nĩ tũrĩ na kũndũ kũhandagwo indo cia maĩ ta mbembe cia maĩ, mboga, nyeni, courgette, nginya ingĩ ta cucumber, ona angĩ nĩ mahandaga nyeni cia kĩndũire mũthemba ta wa managu, terere, ona no kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo sageti, yani mĩthemba mĩingĩ ya nyeni. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nĩ ĩrahambĩte kwana ta yarũgama, rĩu gũkũ nakuo nĩ tũrakoretwo tũtambĩte kũhanda. Na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra rĩera rĩ tũtirakĩambĩte kwamba kũreka mbura ĩitĩke nĩgetha tũhote kũhanda. Nĩ ngatho ngĩũka kũrĩ maitũ hihi ũkĩringithania ihinda rĩrĩ na mĩaka ya nahau kabere hĩndĩ ĩyo nĩ mwahotaga kũrongoreria wega atĩ mweri mũna nĩrĩo mbura yanjagia kuura na ũguo ngũkorwo handĩte ciumia cigana ũna mbere ĩyo, kana hihi thaa ici rĩera ũcenjia wa rĩera wahanire atĩa hihi? Marĩtwa njĩtagwo Wairimu na tũkĩringithania na hĩndĩ ĩyo ya kabere tarĩu maita maingĩ twahandaga mweri wa kenda, okorwo nĩ waru tũkahanda kĩndũ ta mweri 10 tũgacoka tũgakinya hau mweri 10 ningĩ mweri kiumia kĩa mbere tũkahanda ona gũtanoire tũkahanda mboco na rũkũngũ, no tũgatiga twaharĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo marima ma mbembe.
nigetha mbura ira kiumia kia mbere tugeka ati no ri tona mweri wa 10 wa kinya mbura ndiriroira mweri wa 11 ukona niguo mbura yambiriria kura ni ndungiona ni tutina cimba tondu turacereirwo tucoka tuoye ndawa tuhure irio itanamira nigetha igitua kumera rikore gutena ria rithu no tiri tugoka tucokereria irio mboco ni muthemba uriku ino mboco ino ni gagitagwo gaturuka ria kanini atigitagwo gaturuka kanini kuri gituru kinene gitagwo wa ngoro no gaka ni karia kanini kiho gitungu kinene kiu tondu ni kigucagia nayo mbembe tuhandite nduma tondu nduma nayo ni hiuhaga ngatho na gigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira ni ngatho Wachira na hau niho tugutirihira mohoro maito maitha riri amukira mohoro mangĩ bona cihanda thaa 8 mĩaraho kinyitanĩra na mũndũ wakwa Ng'ang'a wa Njoroge yana mĩaraho komega ni njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9 ugana umwetu Inoro nikuwe mucie Inoro shesheni hakuhe nawe Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira ngukwira Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira Kuma ndamenya Jehova Ni Ngai munene ngoro eno yakwa niyagi Na kihuruko githerera maitho mamwe Rimatara mwana operation yerareka Nene Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira ngukwira Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira Hawo kuigwatiririo ugakinya mwisho ye yanduga kwengoro ndugate mwihoko menya Jehova ni aragia Gukagya na njira turekeire Isiraeli iria-ini tunera Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira ngukwira Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira Gukagya na njira Mefiboshethu ageroire ruo nginya hindi mwakiringi thania na ngui ngunorere Jehova okire ucio tarema gukionje ambararirio akihumbwo riri Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira ngukwira Gainyokaga kuria gutare na njira Gukagya njira Nukaire ndwatheno marage gukuigwe no menya gutukwa Ngai gutikiri njikairu tikinya na wige ndara mario waine kuona rwimbo rwa maithori rukirie guthira Gainyokaga kuria gutare na njira
nayo ukagenjera ngukwira ngainyokaga ngainyokaga kuria gutare najera ukagenjera murata ngainyokaga ngainyokaga kuria gutare najera ukagenjera ngukwira ngainyokaga ngainyokaga kuria gutare najera ukagenjera. Etago Josephat Basharia Gukura na magai witu ni okaga na kure gutare na njira ni athondekaga njira ona ruhinde ni rero raigwa tagwe kuri to muno makirio no kaigwa muturiro waku tokinyete muico no karigwo ni atia kuri thie reke ngwire murata ngai witu ni aroka na ni aroka gwika maundu mega tiga kumaka ini egukaga njira gukwira ngai ni okaga kuria gutare na njira. Yes, na ndoka nigetha ngumirerie ngwire ti therũ hati undu ta nganja we oraigwa kinyite muico we oraigwa maundu makuta matarathi uria kwagiriire we oraigwa hihi muturire torathi uyu handu ha guthie uria kwagiriire urathi uri kombo tondu nona hihi kuringana na maundu maria mandiriirie mwaka uyu kitanambiriria matiri no mwe wa macio ora ukuhiriirie gukorwo ukihinga no ni atiriri Rwimbo rwa maithori ndiro rakinya mwisho weoke ngai mwirigirire no tarura mwihoka mwihoke ringi ndukaiga mwihoko wakwa ri mundu iga mwihoko wakwa ri ngai tondu ucio nowe ungituma maundu mothe magirire otherwise habari yako ni mwihoko wakwa wi sawa sawa nduri na kauru referee mwenyewe jera makibani JK na ndoka nigetha tukorwo turi hamwe nawe thini wa tabarira ya kurikiria muthenya umwega tariki ni 12 mweri wa 11 na ni turathihokete ngai ati ni guthina mbere gutwikira maundu mega na manene maria tutari twirigirira ati ni makorwo makihinga ni egukorwo agituhingiria uri uthe twiri na ngoro citu na manama ni egukorwo agituhingiria muthenya wa muthi na ndumiriri njega muno kuri we uria wi hau uguo urenda kumenya ni ati ubati gwika nigetha ndugu yaku na ngai imate muno makiria ni gukorwo ngikuhe ndumiriri na ni gukorwo ngikwariria kahinda gatari kuraihu nigetha ngwire atiriri kiria gitumite hihi maundu maku marege mamwe mage gukorwo matahingite niki kigiritie maundu maku meriria maku magite kuhinganikia Isaac Blessed Shatirida witu niki kigiritie maundu maku makorwo matari marahinga ihinginagia na riu ndinaja ya maundu macio mothe na ni gukorwo ngikunegereria kahinda gatari kuraihu kiria gukwira no guthikiririo thina mbere guturikira ikarira karamu na karatathi na nigetha uhota gukorwo kiamukira maandiko maria tugukorwo tugithoma hamwe nawe na nigetha ukihota gukorwo kumanagia na hau ugie na uhoro ucio wa gwiciria ni ati ungika nigetha ndugu yaku na ngai icoke tondu nigetha ukinyire kioneki kiria wina kio na meririo maria winamo ni wabatara ukorwo na ndugu njega muno na ngai no hani hai muranirwo nake ni hai hatumite murano nake sawa sawa dare kurara era wanyonaga tiare mundu kianyonire ukae wakwa era takara paigwe karatari megene dare kurara era wanyonaga tiare mundu kianyonire ukae wakwa era takara paigwe karatari megene Yeah.
cia owe wiki wateithũrire ririkanaga thirĩ wathĩrĩire ũcio nĩguo kĩatũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia owe wiki wateithũrire eroribu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ gĩarĩtũima ũndeithio Ngai gĩarĩtũima ũndeithio makiria rindito niguka wakidada na roboro nito ni mundu witagwo Charles Wachira riokora kura bũrũri wa Amerika na githike mundu Charles Wachira na ruruga kishoga kino wega ndari kurara ni mundu witagwo guka wa kinanda Thashini hidi mugwaja iri na nuthu mugwaja iri na nuthu. Thank you so much wire wa thintare mwa na ithu hide-ini riri. Isaac Blessed, what a nice song. Diare Joy Ngai no adeithie uyu nima Ngai ni aguteithietie na njira nene. Isaac Chachirida ni Joy Ngai ni aguteithietie na njira nene muno na ni agutwara kunene muno makiria. Sam Joko githike muno kama mwarimu Kikuyu turakuona, asante sana ndegio. Mundu ngidona haho ni takwatea. Okay, ndino na siukite Jacob wa Johi Muriuki, thank you so much. Econ Junior kijana wa Nyandarua pamoja sana gudwe kutoka kule Kisii. SC Jimmy akajira my favorite song, asante sana thank you so much. Nenyo themo nato bado miriri na gudhigi shithomaga akina Restesh Irene Miako habari yako salimika sana na gena hidalega. Thank you so much. Ona masalimia mama
akiwa kutoka hale haraka ayatago hali dona kijaletwa liaku. Karwa Jason, how are you? Akina wewe mkwaje? Thank you na John Wapagaria, thank you kuma auta kule Nakuru, asante sana. Elija Guge, asante sana. Leo muthenya wa muthe ni gwenda twecirie ciugo nini muno makiria kira gitumaga ngino koraga ringi ni na maundu wirireirie muno makiria na ni nahoya muno na rikorwo maundu makwa magirira no kagia no horo cio wa kurigwa atiriri iniki kurathie ni atiki maundu maria makwa matari maragirira ona hanini niki gutari kurathie uria kwagirire ni gwenda twecirie kire gitumaga maundu mage kwagirira na niki kigiritie maundu magirire ndugu kindu gitagwo mehia no marigiririe ukinye kuria wiriragiria na kuria Ngai endaga gugutwara. Mehia no matume wage gukinyira destiny yaku. Mehia no matume ngwataniro yaku na Ngai murano. Thiini wa icigo ciri thiini wa Isaia 46 haria muharino wa 10 yugite o kiambiriria-ini ri nindamenyithanirie uria maundu makarikiriria na kafere muno ngimenyithania maundu maria merekeire guka ngakiuga ati mubango wakwa no muhaka uhinge na uria wothe nduite kuhingia ni nguhingia. Ni ndireta mundu umwe mwena wa irathiro na ario mokanagiria ota nderi ekuma bururi wa kuraya okiahingie mubango wakwa ni njugite uguo ni nguhingia. Ungithikiriria haha mandiko maratwira mubango wa Ngai au akoragwo anyitite kiambiriria giaku na ena nginya kirikiriro giaku kia maundu. Ngai no anyitaga kiambiriria giaku tonda na rucio rwaku. No mehia no marigiririe wage gukorwo ugikinyira rucio rwaku. Mehia maria mangirigiriria ukinye no kinyire thiini wa rucio rwaku ni tondu tuonete na tunathoma ni tuwi ni kindu kia mbere gwenda ukururire muno makiria kiria kingigiriria wage gukinyira thiini wa cioneki ciaku, thiini wa destiny yaku, thiini wa rucio rwaku, kiria kingirigiriria undu ucio wage gukorwo kihingia no kia gukinyanira. Kindu kia mbere no kururire na rangi mutune ni kindu gitagwo wiru. Wiru ni kindu kimwe kiria kinene muno kiria kingirigiriria we na kirikiro we na destiny yaku we na rucio rwaku ciage gukorwo igikia gukinyanira. Ni tondu wake ugithoma uhoro wa Kaini na Habili kiria giatumire Kaini akoraga muru wa nyina nti kindu kingi kiamurire ni kindu gitagwo wiru. Uguo ri wiru no acungiririe nginyo na Kaini ari na rucio rwega tondu no nginya ikorwa na rucio rwega Ngai no agibangite rucio rwake no ni tondu wa wiru uria wari thiini wake warigiririe we mwenyewe na wa muru wa nyina Habili wage gukinyanira. Uguo ri wiru no urigiririe we wage gukinyanira. Yes, wiru no urigiririe we wage gukinyanira na wiru no urigiririe ona nginya ucio ngi uraiguira wiru wage gukinyanira. So nwagirwo gukorwo kimenya kindu kiria kingituma rucio rwaku rwage gukinyanira ni kindu gitagwo wiru. Wiru no ugiririe wage gukinyaniria rucio rwaku. Ngai arokwehereria mehia ma wiru. Ngai atume tu wage kuiguagira andu aria angi wiru tondu wiru nduri handu uteithagia ona hanini. Gutiri handu wiru ugatuma ukinyanire ona hanini. Kuiguira mundu wiru gutiri handu gugatuma rucio rwaku rukinyanire. Na ni kaundu ringi kanini tondu ringi handu ha ku appreciate kana gukenerera kiundu kiria mundu eka kana kaundu karia muona mundu ucio ni akinyanira ukenere ni tondu oguo kana ukenere tondu wa hau akinya handu ha kugia na kaundu kau we ukagia no horo cio wa kindu gitagwo wiru. Wiru kaingira thiini waku ugatuma we mwenyewe wage gukinyanira thiini wa rucio rwaku. Waga gukinyanira toria Ngai witu angikorwo akienda. Ngai arokwehereria wiru. Ni nguka nigetha ngumenyithie ucio ngiri undu ucio ungituma wage gukinyanira naguo ri naguo ni uriku ngugiria mukinyanirie thiini wa destiny yaku. Mehia nimo magiragiriria mundu akinyanire kioneki-ini giake. Ngai arokwehereria urihia ria wiru, arokwehereria ritho riu ria wiru thiini wa muturire waku. Oiru watumire kaini
Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Mundo agia kido gake kiega gigataga ando ainge Shaitani arehete oiru gorosiando shikarwara Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Daudi oraga Goliato Wirugito nya Saulo Akienda mono morage Ndakagoso hando hake Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Kyone yuria tuturite Muturire wina thina Nikuigua nira oiru Irathimo tugasiaga Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Aingi muno ni matete Girigiriro kia moyo Mayurito ni wiru mwingi Makagatha cia kuhoya Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Weturite wiyuritwa Ni wirugori yaku Garuruka utigane Na mithire iyo mioru Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Daudi oraga Goliato Wirugito nya Saulo Akienda mono morage Ndakagoso hando hake Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Murubanyina hafiri Oiru watumire kainyorage Oh yes, no aigua wiru maundu maria waneka maundu matari mega ona hanini wiru wanaingira thiini waku ni utumaga kaga gukinyanira thiini wa kioneki kiria Ngai witu akwigire ni wiru ni utumaga wage gukinya thiini wa rucio rwaku ruria Ngai witu akwigire ngero guteithia nigetha wage wiru rwimbo rwitwo ni John Ndungu rwimbo rwitagwo wiru ungiigua igua rugendo rwa wiru ruria twari uhoro wa Hafiri na Kaini wiru niguo waingirire uhoro wa Daudi na Saulu kindu gitagwo wiru nigetumire ginya Saulu na ari no uhoro wa gwathana na ari to ihinda riria gwathana ni tondu wa wiru igetumirire ginya uhoro wigi wathani wake utigwike ni wakinya muthio no tagiro rakinya tondu wa kindu gitagwo
wĩtagwo wĩiru ngero gũteithia wage wĩiru handũ ha kũigua wĩiru gĩa na ũhoro ũcio wa kwenda mũndũ ũcio ũngĩ mwende nĩ maũndũ mega tiga kwenda kũiguĩra mũndũ wĩiru gũtingĩgiria mũndũ ũcio athereme kũiguĩra mũndũ wĩiru gũtigũtũma we ũteithĩke atĩ handũ-inĩ hake aca no ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ mwende mũno mũtirĩrĩre ũtorĩa ũngĩhota onakorwo nĩ rathi wega hihi ona tarathi wega gũkĩra mũtirĩrĩre na nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega na nĩ njũĩ rũciũ rwaku no rũgũkinyanĩra tũtigarĩte ndagĩka 18 nĩgetha ciahande thaa 8 na nĩ ngatho mũno makĩria Rachel Jenga asante sana nĩ ndakuona DJ Reza geithia jeshi yothe ya kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Latifa Gardens Kara Festival nĩ kũmũragĩthi thank you so much mũgenda ihinda rĩega Panuro Inaina kuma mwena wa Karatina University asante sana John Moko hi referee niko poa sana George Wajeri geithike mũno makĩria thank you mũno makĩria na ngĩndĩrona gũkũgua flyover harĩa Rubis kina Jathiman geithĩria andũ acio mũkoragwo nao hau ũguo Bishop wa KAG etagwo Mũngai ageithike mũno nĩ ageithio nĩ mũndũ etagwo Wanyabra Vision 2030 na ogeithike naye mũno makĩria na shirika othe na ikaria Subukia magenda ihinda rĩega hadi harĩa Kid Farm kona Ikuru nĩ hokĩrĩ geithike mũno makĩria Minga Steve noenda kuona thank you Pastor okay ne manake je tafadhi tana nikakiwa no thawa ndeke ugituka fadhi tano munyo ni hinda-inĩ rĩrĩ ngenyitĩrĩire Girogo nĩ kwega mũno Steve Touch mũndũ etagwo Minga Steve kũrĩa Girogo ni thank you sawa anyway na ingĩ nyingĩ ndĩrona gũkũ asante sana Joseph Gathu thank you rĩu rĩ tũraria maũndũ marĩa mehia no marigĩrĩrie na no marigĩrĩrie mũno makĩria ũkinyire thĩinĩ wa destiny yaku no irigĩrĩrie wage gũkinya thĩinĩ wa rũciũ rwaku na tũraria mehia marĩa mangĩrigĩrĩria nĩ tuona kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru Mary Hector wĩiru nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩrigĩrĩria ũkinye thĩinĩ wa destiny yaku wĩiru ngĩthoma ũhoro wa kĩambĩrĩria inya mũhari wa 8 hau thome ũhoro wa Kaini na Habili maũndũ marĩa macokire gũkĩhandĩka wĩiru ũgĩcũngĩrĩria maũndũ macio mangĩ harĩ ciugo ingĩ tũgũthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki wa kerĩ ithano mweri wa 27 athamaki wa kerĩ ithano mweri wa 27 ugĩte atĩrĩrĩ tondũ ũcio rĩu mũrimũ ũcio mũru wa ngothi wa Naamani niwe ũgũcokerera na ũgũtũra naguo hamwe na njiarwa ciaku hĩndĩ ciothe nake agĩkiuma hau harĩ Elisha mwĩrĩ wake wĩyũrĩte mũrimũ ũcio mũru wa ngothi akeruha o taira ũngĩigua ciugo icio wona nĩkĩ kĩatũma mũndũ wĩtagwo Gehazi agĩe na thĩna ũcio aikirio nĩ Elisha wa mũrimũ kĩrĩa kĩamũrĩa ti kĩndũ kĩngĩ arĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũkoroku ũguo rĩhia rĩa ũkoroku no rĩtũme wage gũkinyĩra kĩoneki gĩaku Gehazi rĩ kũringana na matũranĩtie na Elisha Gehazi arĩ atuĩke wa gũitĩrĩrio maguta nĩ Elisha tondũ no arĩ ndungata yake yakuĩ mũno no nĩ tondũ wa gũkorokera indo cia Naamani tondũ Elisha nĩ arega indo iria areheirwo no nĩ tondũ wa Gehazi agĩkorokera indo ici ta imagine atũmire nginya thĩna ũcio wa ũkoroku wake waikĩirio towe wika nginya njiarwa ciake ciacokire kũnyitwo nĩ thĩna wa mũrimũ wa mangũ nĩ tondũ wa mũkoroko ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na thĩna hĩndĩ wagĩa na wĩrĩhia rĩrĩ rĩa ũkoroku gũkorokera maũndũ gũkorokera wona ndũkona kĩndũ nĩ ũkoroku hetwo kanya ga kũruta wĩra no harĩa ũhetwo wĩra wa kũnyikora mataindo handũ wa gũcira matorĩa kwagĩrĩirwo kanyitwo nĩ mũkoroko ũgakorokera ũgatũma andũ angĩ mage kĩndũ gĩtagwo mage ona ciana ingĩ iria aragĩre nĩ tondũ wa gũkorwo harĩa ũhetwo nĩgetha andũ acio mateithĩke we nĩ wagĩire na mũkoroko we nĩ wĩhayagĩra indo ciothe rĩhia rĩu towe rĩkũhutia no rĩkũhutia nginya njiarwa ciaku rĩhia rĩa ũkoroku iganena na kĩrĩa Ngai witũ akũhete kĩu kĩnini Ngai akũhete ĩtĩkĩra tu kũiganwo nĩkĩo witũka ona mandĩko mbugaga atĩ kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo tongo ũrĩa mũnene mũno ũguo ndũrabatara maũndũ manene ndũrabatara maũndũ mangĩ o tu kwĩyamũrĩra Ngai ũgĩe na ũtongo wothe ũrabatara ũnagĩa tu na kwĩyamũrĩra Ngai ti gũkorokera indo
ti gukorokera ka position kario hetwo utuike wa kwihaira na kwioera indo ciothe ni no rihitie rira ringituma uranwo na kiroto gyaku ndukanorie niki gukora thi ni tondu nginya haria hetwo nginya haria uri nginya ona hari kiria giothe urona handu hage no horo cio kuona andu angi mangibatara ni kindu kiu gira urahuthira wi ukora no wetu agirwo gukorwo ukihũthĩra ni tondu wa kindu gitagwo mukoroko wihie ru ugatuma wikinyire ukinyirwo ni rio na to wetu peke yake rigatuika ria kuhutia nginya njiarwa ciaku ngero gukuninira mukoroko ungikorwo ri naguo thiini wa maundu maria ureka muturire nginya kwehererie mukoroko ndanyanya tigirite gika 13 kana kwirutaneria nitha utigwiriire kanduode. Oh yes, atikio kana kwirutaneria gwako kungituma tikwihaira indo kungituma tiwiru ungituma oge indo ona ti ukoro kungituma utonge na kwerekereria Ngai kuyamurira Ngai niguo tongo uria munene muno makiria nocio no ungituma oge indo na nĩ indo iria gutumate ati kirathimo giake gitiumago thutha nĩ kieha na nĩ kuga atiriri kirathimo giake nĩ gia tene na tene gigukinyira nginya njiarwa ciaku
ari maundu ngika wi haire indo no ni atiriri indo icio igutu itigaguteithia na to uguo tu igakurehera thina ciana ciaku no wana kabori ni thina wewe ikae no ciana ciaku igaikara wega maundu maria twekaga turutanagiria muno nigetha tugaikiciana citu igaikara ona ko ithu igaikara wega ri nikiguaga ciana aitu matwiraga ati merutanagiria na njira nene matuthomithie nigetha ithui tugaikara wega na sawa nigetha ithui tugaikara wega otio muno ta ithui iko nimekire uru ni ithuĩ tũngĩanyitirwo nĩ kĩrumi kĩu ni ithuĩ tũngĩrahacaba nĩ tondũ wa kĩrumi wa maũndũ marĩa mekire mahinda maingĩ tũrĩagĩra maũndũ marĩa aciari aitũ mekire so angĩkorwo wĩ hau menyerera rũciaro rwaku gitĩra rũciaro rwaku na gwĩka maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai tũraria ũhoro wa mehia marĩa mangĩtũma tũonanwo na Ngai na marĩa mangĩtũma kĩnoto gitũ na kĩoneki gitũ kĩage gũkinyanĩra ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ndĩona ndigarĩtie ndagĩka 8 nĩ kĩndũ gĩtagwo ũngĩthoma thĩinĩ wa Judges 16 muhari wa 19 no ukore ati Samsoni kiria kiamurire ti kindu kingi aninirwo ni thuti cia mwiri thuti cia mwiri no itume wage gukinyanira kioneki-ini giaku. Imagine Samson hinya uria ahetwo ni Ngai na undu uria akiritwo ni Ngai akagĩa na uhoro ucio wa kuheo hinya wa njuĩrĩ ciake nicio cia mwete hinya. Ngai akirite hinya ucio na akahitha thiini wa njuĩrĩ no ni tondu wa thuti cia mwĩrĩ. Thuti cia mwĩrĩ ni ciatumire Samson aga gukinyanira gukomera ciero cia Delila o gukomera tu ciero cia Delila bas maundu make mathirire hau. Kaingĩ na kaingĩ cioneki citũ nĩ irathira na irathirira maundu-inĩ ma thuti cia mwĩrĩ tukaninirwo kĩoneki gitũ na njĩra ya thuti cia mwĩrĩ ugakora maundu maingĩ nĩ mahanĩka ni tondu Daudi rĩ ta imagine uhoro wa Daudi na Uria aninirwo ni tondu wa kindu gitagwo thuti cia mwĩrĩ cia Daudi sawa. Haya Johana rĩ kile giatumire Johana mubatithania akanina akakinya kuragwo ni Herode no ni tondu wa tu Herode kuigua ciugo iria heo ni tondu wa muka wa muranyi na Filipu akigwaca ni hau ni haria twakinyania riu hau uguo ni undu wa thuti cia mwĩrĩ uni arangiria njike uri ingienda ni tondu wa thuti cia mwĩrĩ akinyina handu riu nginya akiuga riu hatiro ndungi ni ngweka uria ona akorwo Ayahudi ni marega uhoro uyu ri ni no nginya ndiwike na niho mwari yake mwirire kiungitia ni kiungienda na tondu nginya ni akiguaga hari handu Johana mahitagiria nugire ni kabanengerwo kiongo kia Johana mubatithania uguo kindu gitagwo thuti cia mwĩrĩ no ciage gutuma ukinyanire thiini wa kiroto giaku. Ngai aroguteithia muno makiria weherie wiru weherie mukoroko na weherie thuti cia mwĩrĩ na nigetha uhote gukorwo gikinyirira thiini wa destiny yaku ya muturire. Ngai witu maundu maria kwigire ni maundu mega muno maria mari mbere yaku no ni undu wa wiru ni undu wa mukoroko na ni undu wa thuti cia mwĩrĩ maundu macio mothe no mage gukorwo makihinga magikinyanira ni tondu wa gukorwo ni umekirire muno makiria destiny yaku ikaga gukinyanira. Shamana moriro itwara nagende okizehova Israeli makiuma Misiri magethie Kanani wareirie inene mbele yao hatieretera na Firaoni na mboto yake yothe itathutha wao no Ngai akĩmarigĩra ciama gĩconorithia Ikera ciama ndũrĩrĩ ikomenya
imana ngingira ciama nigetha ndurire ikumenye nigetha ugagie ngoro yakwa tondu ni kwandikitwo ciama na muriru ni twaranaga na aria metikitie. Thank you mundu togo George Investor. Sasa mambo Evangelist George geithika muno makiria, asante sana. Mauro wa Manchester kuba Mountain View, thank you so much. Mundu togo Esther Karaja wa Cairo, thank you wa Cairo Massive me hamwe na ithui muno makiria. Ni aje referee salimia watu wote wa makutano ya Nairobi ya Kieni Nyeri County ni Mushiri Bay po wakuma Ongata Rongai. Negona tairi miako, thank you so much. Kairi tugetagwo Wabui wa Gare kuma mwana wa Ituramiro geithika muno makiria, asante sana. Hi JK wish ambitious Wajiro wa Georgia happy 7th birthday. Akure edeto ni Gai na edeto ni Adothe, thank you so much. Gaka kairi tunakokahia na getagwo Arishi wa Ihenya. Hi Arishi ukwaje? Thank you so much na yogenda hidariega na leo the matobete domelea kina Rahab Munyeki kuma mwana wa Nyeri, thank you Ruth Pretty, asanteni sana. Ni ule dili no ndugi na tiga ukwendithia mahinda mega gwirege witu akumenyerene ne koro hamwe nawe ugena mahinda mega mahwaini nigucoka wona cihada thaa igiri cia utuku no tuli koro hamwe nawe nigukwendithia mahinda mega nginya hindi iyo. Digital referee mwenyewe jina make bani JK. Have a good afternoon. Inoro Magene Mutare Inoro Miaraho. Da inyanya cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Ebe ujithe aria magunikite na kigena kia nyota gia ciringi 50 kuma kuri thirikari ni moritio mahuthire mbeca icio na njira igwete. Ni ritana ria nyitite migurani kuria kaunti ya Uasin Gishu aria matarite andu ethĩ mahuthire mbeca icio gwithondekera mieke ya mawira. Na ebe ujithe magunikite na mbeca icio ni matugirite mubango ucio wa nyota makiuga ni uriukitie mwihoko wa kugacirithia muikarira wa otoria mwandiki witu Salome Murugi aratumenyithia. Makiaria guku Eldoret County-ini ya Uasin Gishu anyiti itemi aya marauga ati angikorwo mbeũ njĩthĩ ni makuigithia mbeca icio uria kwagĩrĩire nicikuhota kumateithia muno tondu makuhota kumba mieke yao ya mawira na uguo kuherera miturire yao no magathie na mbere kuhinyiriria thirikari guteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio guthomithio makiria iguru wa maundu megie biashara. Kama umepata pesa, angalia ni nini ambayo itakuwa fanya, angalia ni nini ambayo itakupa faida, sababu obviously ukinunua kitu kutoka kwa wholesale hiyo already ni faida, usipokuitunza mwenyewe ni hasara, lakini ikitoka kwa wholesale hiyo ni faida. Kwa hiyo zingatia hiyo pesa, tasaidia vijana wengi wanahangaika, wamesoma na wanahitaji, baada kupiga makelele kijana akiwa busy, at least itakuwa afadhali, sababu kifika jioni atakuwa amechoka na nyumbani analala, na kama ako haido hiyo itakuwa ni utasumbuana tu. Andu acio maguru mundu ambe afundithio, mundu ina idea nikiathi gwika. Wa gatatu ni ambe afundithio na akirungarungu hanini na agene mundu wa kumunyita guoko nigetha nginya hote kuruta biashara ne arugame. Mwene-ini wao amwe ambe ujithe kuma kaunti-ini ino aria marauga ni merĩgĩrĩire kwamũkĩra mbeca icio ni magathĩrĩirie mũbango ucio wa thirikari makiuga ati ni guteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩyũmbĩra mieke ya mawĩra. Nyota pesa kwanza ni 50,000 na 50,000 ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine, ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Tukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Njĩtagwo Salome Murugi. Ngwatanĩro ya arutani anene ya mathukuru ma mũthingi no maratindĩkĩrĩria thirikari ya batĩrĩ ikĩro ciao cia kĩwĩra makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ. Oho ningĩ no marenda ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩmatarĩrie ũrĩa ĩkũmahe motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. Amwe na uwe nĩ marutĩte mahĩtia mwerekera wa arutani a junior school arĩa marenda maheo wĩyathi wa kwĩra mata. Mwandĩki witũ Francis Maria rĩmwe no cie tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe
na tumenyithia mangĩ maingĩ marĩa arutani acio marathiĩ na mbere gwĩcirĩra mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ Madi. Thengiũ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njega ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ tũrarũmanĩrĩra na kĩgomano gĩkĩ kĩa arimũ anene a mathukuru ma mũthingi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mwena ũyũ, na nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ mamwe marĩa makorwo makĩarĩrĩria matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KEPSHA nĩwe Fauda Ali, akiuga atĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marenda thirikari ĩtuĩke ya gũkinyanĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwara kĩgĩna mathukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Marauga mathukuru mahingũrwo thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩtwarĩte kĩgĩna kĩu kĩa mathukuru, nĩ kuona nĩ gĩkoretwo kana gũcererwo gwake nĩ gũkoretwo gũkĩhotomia mathukuru mathomo thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte. Oho nĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmenereria aruna ao a junior school na arĩa makoretwo magĩtia wĩyathi wa kwĩrũgamia kĩũmbe ta thukuru kĩũmbe na magakorwo makĩmamenereria na njĩra nene, makiuga ũcio nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũkĩhanĩka. Hamwe na ũguo nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩũria thirikari maririkane maũndũ-inĩ megiĩ promotion thĩinĩ wa ũruti wao wa wĩra. Amwe ao makiuga makoretwo makĩruta wĩra kwa ihinda inene thĩinĩ wa ngurubu ĩmwe mategũkorwo makĩona promotion, ũndũ ũrĩa makorwo makĩũria thirikari ĩtuĩke wa kũrora ũndũ ũcio. Oho mwena-inĩ wake nati kana ngwatanĩro ya arutani nĩyo yanatie tongoretio nĩ mwandĩki mũnene wake nĩwe Collins Oyuu, nĩ yakorwo nayo ĩgĩthiĩ na mbere na kũmenereria rĩendekithia kana rĩtana rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrutwo nĩ arimũ a junior school rĩa kwenda kwĩrũgamia na kuoya wĩyathi ũcio wa kwĩrũgamia, onake agĩthiĩ na mbere na kũmenereria akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũbatiĩ kũhanĩka. Oho mwandĩki ũyũ mũnene wa nati nĩ akorwo akiuga atĩ nĩ mabatiĩ mamenye kana maikare thĩ hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩerethera arutani ngirimiti ĩrĩa magĩtuĩkire agwĩtĩkanĩria atĩ arutani nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA, na arĩkia gũkĩũria ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩtuĩke kana ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yarĩkia gũkĩerethera arutani othe igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe marĩa marĩ mũbango-inĩ wa SHA, kuona atĩ kũrarĩ na arimũ aingĩ arĩa matarendaga gũgĩthamĩra mũbango-inĩ ũyũ wa SHA. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ twetereire minista wa gĩthomo akorwo akĩarĩria thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, tũgũhota gũkũmenyithia marĩa mothe egũkorwo akiuga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngatho Francis Madi.